Judgment igua mabũrũri mamwe ta UK nĩ mambĩrĩirie kũrĩa harĩa hagĩa na outbreak nĩ maratheca andũ njanjo ya smallpox. Ũhoro ũcio wĩ njĩra na katũraima gĩthĩna gĩkĩ tũgwe kĩngĩ ndagĩtarĩ. Reke ngwĩre tugaga atĩrĩrĩ mbara ya mũndũ na tũtambi kana microorganism nĩ mbara ĩtagathira. It is a never ending battle. Wahotana haha akagagoka. Nĩwamenya in the last 20 years kuto virus itokete before covid yokeri nĩ kwarĩ na SARS. Before SARS nĩ kwarĩ na Rika. Before Rika nĩ kwarĩ na mad cow disease. CJP ni Zika kwĩgĩte kũrĩa Latin America. Kwĩna chikungunya ndarikana chikungunya gũkũ Mombasa-inĩ na gũkũ gĩcũa-inĩ. Kwoguo rĩ mbara ĩyo ndĩgathira. Mwahotana haha tondũ tũtambi tũu tũnyamũ tũu nĩwamenya ona tũtombĩtwo nĩ Ngai. Nĩtuo njĩra tũtagwo organisms. Microorganisms. Kamwe no gakoge virus, kangĩ no gakoge bacteria. Tũngĩambĩrĩria na iria nene rĩ nĩ kũrĩ parasites. Parasites. Nĩ ta thuya na iroboto na nda. One. Then nĩ kũrĩ bacteria, nĩ kũrĩ fungus. Nĩ kũrĩ bacteria. Nĩ kũrĩ virus. Na nĩ kũrĩ kangĩ getagwo prion karĩa karehaga mad cow disease. CJP kego getagwo prion. Nĩ tũingĩ na nĩ mĩthemba mĩingĩ na mbara yatuo. In fact ka virus karĩa gakĩgu gakũnyita gakũraga rĩu onako nĩ gakua. Kau nĩ gakĩgu. Microorganism yũragaga host yayo rĩ onao nĩ thiraga. Nĩwanyita ũguo microorganism ĩrĩa njũgĩ rĩ nĩ ĩrĩa yũkaga ĩgakũhutia we wa develop immunity rĩ ĩgecenjia ĩkamenya ũrĩa ĩngĩikara tondũ kũrĩ viruses itangĩikara we ũtarĩ ho. Wona akorwo nĩ wagĩkua ndina gwa gũkũrĩra. So nĩkĩo tugaga is a never ending battle. Na covid tarĩu flu rĩ 1918 rĩ nĩ twarĩ na Spanish flu pandemic. Yarĩ njũru mũno yoragire andũ makĩria ma 50 million. Ona covid ndĩna kinya hau. Covid yoragire milioni 6 no matirĩ maretĩkia nĩ 3 maraiga no kosi kĩndũ makĩria 3 endio ũguo no ndĩgĩkinyĩra Spanish 50 million. Nĩ under estimate milioni icio 6. We think it could be more than 3 or 4 times. No ndĩgĩkinya harĩa Spanish flu. Na Spanish flu pandemic yarehetwo nĩ strain ĩho ĩtagwo H1N1. Na kuma hĩndĩ ĩyo no ĩtũire. Na nĩ thiaga gĩcenjia tũgathondekaga vaccine mwaka o mwaka. Niĩ kĩrĩa kĩangenia rĩ na ndĩreyũria rĩ nĩ ũrĩa mwarehe technology nĩretwo mRNA technology nĩ ĩrageria kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa covid tondũ yoka na ihenya mũno na gũtuĩka nĩ ĩrakoretwo ĩgĩthuthurio kĩndũ kĩa mĩaka 30 ĩracokire ĩraimĩra rĩmwe na ĩratuĩka nginya rĩu no ĩhote gũteithĩrĩria na ndĩrona ta gũteithĩrĩria nginya kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩtũgiaga to covid. Technology ya gũthondeka njanjo nĩ tũkoretwo nayo no kũhũthĩra ka antigen gagetagwo mRNA nĩ hĩndĩ tũrahotire kũhũthĩra na tũrahũthĩra successfully. That's so far so good. Rĩu kwoguo rĩ twĩna njĩra ĩngĩ njerũ ya gũthondeka njanjo na research rĩu nĩra accelerate ona nĩraikĩrĩrĩtwo kuona njanjo na ihenya kũrĩ ũrĩa tũngĩrekire ya mũrimũ wa HIV tondũ tũtiĩ twagĩa njanjo serious. Nĩ tũrarora ũhoro wa cancers tondũ nĩ technology njerũ tondũ nacio cancers nĩ kũneneha irathiĩ inenehete. So we thank God atĩ rĩu twĩna njĩra ĩngĩ twĩna turu ĩngĩ tũngĩhũthĩra ya gũthondeka tũngĩgita mĩrimũ. So na nĩkĩo ciana nĩ itwarwo cukuru na ciana ituĩke marĩgĩtarĩ na ituĩke researcher nĩgetha tũkahota kuona solutions. Gũtirĩ handũ tũkahoterwo. Wamenya tũmbĩtwo na mũhiano wa Ngai. Nĩguo nĩndakena. Na Ngai nĩ mũmbi. Ndikugo thaa icio no recommend andũ mathiĩ na mbere na gwĩkĩra mask na kwaga gũkuhanĩrĩria na waigua warwara ũgathiĩ thibitarĩ tondũ maũndũ mamwe nĩmo ndapick kuma conversation itũ. Kwĩna ũgwati tondũ rĩu gĩkĩ nĩ kĩmera kĩa viruses na ndũmenya kana nĩ flu, ndũmenya kana nĩ RSV, ndũmenya kana nĩ covid. Na covid nayo nĩ rathiĩ gĩcenjagia rĩu twĩna Omicron variant ya Omicron BA2 iratamba muno kwĩna ĩngĩ BA4 ĩraemerge tũtiĩ tũramenya ũrĩa gũthiĩ kwĩna ĩngĩ BA5
Kwoguo ona wina njanjo ri njanjo ni guguteithia no wahota kwamba kuhutio ukahana torarwara no mwiri waku ukaririkana ukaruta immunity kwio na nie ni njugaga atiriri kahinda mwiri tuginya maingire nyumba handu mahihinyanite na riu kuhinyana kuu nikuo gugucoka kurehe na to nginya manene bia farifari no manene bia na thimu exactly uhoro wa tondu gutangatanga kuriku kwarehire tuonire kuratambia murimu na ihenya ni twacokire tukiona na nikio recommendation riu ati kuga ati no nginya wage kuhuthira mbeca yes mbeca ni itambagia mirimu mingi muno but seriously njira ria nene ya gutambia murimu wa covid ni kuhuhia kwoguo gwikira mask ona ko ni urahutia mbeca ri withamba maita maingi na mai na thabuni kwoguo no giko ni ukuhutĩtie mbeca ri no kanyitana na virus ri na kana bacteria by the way mbeca cirehaga mĩrimũ mĩingĩ kwoguo uhoro ciĩgĩko uhoro wa gwĩthamba na mai na thabuni ucio tutiagirwo ni gutiga ona mĩrimũ ĩno yanyiha twagirwo ni guthii na mbere nayo ndagitari mathaa maitũ ni mathira no ni ndirigwa uyu mware marenda gitura gia kuria kia gavana kuria Murang'a urio gitirika no uracaria kana watigire reke ngure ndambirie 2013 ni ni ndae namba ici akura ngiri 40 tukihanda ngiuka 2017 haria muico hari na andu aya Dr Moses na gavana urio riku Mwangi wa Iria akihota no ni ndaiumurire na kura ngiri ciakwa 160,000 kuma 40 ka 160 kwina kiruhuho kiari kuo kinene muno gia tano tena riu ndirakira andu a Murang'a atiriri twahandire tukirimira mundu handite akarimira etagira gwika atia maranjira kugetha na ni ndiramera andu acio 160 mahire kura na ni meciritie muno tondu ni tungithiete muno mangihe o tu turabatara kuongererwo 70,000 ina tuhotane makana meri ni maiganu kuingiria gavana Murang'a tukiri aingi mureigana by the way anana haya riu kura ngiri 600,000 taka na andu anana wone ki ona gutikinyitie meri wanyita ni ndanyita kwoguo nie ciakwa mundu wa Murang'a we wahire kura tondu ni uwe ati ni ngumurutira wira mwega ukahe kura na aria mahete Mwangi wa Iria ri moke kwa Moses thengi muthega kwendera mahinda mega we mware marenda giturwa kiu tugakwendera hotani tondu ndakwira ona gitunyo mwana ni ikagirio ki ikagirio mwana ni ikagirio mungu thengi muno tumana daktari Moses Mwangi tukuroraga uhoro wa maundu megi uhoro wa ugima wa mwiri niguo Dr Moses Mwangi ni mware mararugama kuria mwena wa Murang'a na twaririo uhoro wa murimu ucio wa COVID-19 no rio cokete na niguo maundu mario gwika uguo turethambaga moko reke kaundu gatie guthira uguo gukuhaniriria tiga gukuhaniriria tiga utinda ugithia handu hena andu aingi utekurora kana wina mask tigirira hindi ciothe wina mask kana tugutiria tafari itu ya muthenya wa umuthi ya Inooro rucine thutha wa guthomera mohoro to ni gucoka na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tabarĩra ya kĩmbũri nĩ ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrora ũhoro wa Inooro kana megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrora ũhoro ũcio wa ũgima wa mwĩrĩ na reke njĩre Kamau nĩgetha auge ũhoro tondũ mathaa maitũ no magĩthiĩte na nä ndagäkwä atä tå kå roraga å horo wa ũgima mwĩrĩ tabarä yake må rä me gå korwo na Stephen Ngigĩ ũcio nĩ ndagĩtarĩ kuma kũrĩa Maragwa o ũndũ ũmwe na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na Ndĩritũ Ihũra megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrora ũhoro ũcio wa ũgima wa mwĩrĩ kaingĩ mwĩrĩ ũgima wa mwĩrĩ wĩ bata mũno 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 nake nĩ kahinda karĩa kega mũno ga gũtigĩrĩra atĩ nĩ twarora ũgima witũ wa mwĩrĩ mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau rĩ nĩ anjĩra nĩ ũmwe wa andũ anana aria marenda ki giturwa gia kuria kundu gugwitwo Murang'a giturwa kiriku kia governor ati marenda mari andu 8 andu anana ajira tondu ahetwo ngiri 160 hindi yo engire agitia guthwo gabote ni uguo ni ngira niguo ajit andu anana atiriri ndagitari Moses Mwangi muthuri ti Kamau geithika ni ndageithika ditino ya andu anana nawe wari ku kogo ni kuri moka niguo tungimathuri mothe ri o mundu ari wega wake wega waku ni uriku wega wakwa ri ni nie ngukorwo njukite maita matatu aria twari nao 13 matiokire 17 na matiroka 22 uguo ni kuga Dr Moses ni ari kioneki niguo kia andu a Murang'a na kioneki kiu gitari kia hinga na ndĩreciria nĩ gĩkũhinga rĩu kwoguo ndĩ na kĩoneki atĩ kĩoneki kĩu kĩoneki nĩ gĩkũhinga rĩu nĩ gĩkũhinga yes niĩ ti wĩra ngoragwo njagĩte ndĩ ndagĩtarĩ ndirĩ ndaga ona rĩu ndĩ CEO ngoretwo ndĩ CEO mĩaka makĩria ya 25 nora kĩenda gwĩtiga wĩra mũnene ũguo ũke wa county woteti
reke ngwire yes he mundu witagwo Jabesi wahoire aramerio mihaka ni mihaka yo tungata ni njiguaga uru muno ni uria andu aitu mena thina wa ugima wa mwiri no amenya andu marwara muno turamatwara India gwitu Murang'a andu mathie thibitari mationaga dawa handu ha micii 100 micii 10 kwina mundu uguraga dawa o muthenya cia murimu wa cukari na cia murimu wa pressure na nie ndathurwo governor andu acio matigacoka kugura dawa cikoragwo cie free mundu arithia thibitari agakora agathondekwo ni ndagitari mukenu tondu murore wega na indo cia wira na akainuka na dawa maundu macio matiekitwo na Dr. Moses niwe okeka maundu handu ha acio othe marugamite niwe wina uhoti na ugi no umenyo wagwika atia wa kuhingia maundu macio riu ri Dr. Moses okite na kiama kiriku Dr. Moses yokite na kiama gitagwo Safina no ni ndirera andu atiriri kiama ni ngari ya gukinya kuria guthiaga mathure MCA uria ngimarutira wira mathure MP uria ngimarutira wira mathure governor ta Dr. Moses uria ngimarutira wira tondu ti kiama kirutaga wira acha ni mundu na Wanjiko wa Murang'a ohigite ni amenyete tondu kwi hindi mathura ndutura kuma iguru nginya thi magithura ki no ni mamenyete riu ti kiama ni mundu o hanini tugucokia haria 2013 na njira nguhiri warugamite na kiama kiriku nie ndarugamite ambire ngirugama na TNA ngikanjwo ritwa riakwa rigicenjio handu ha Moses Mwangi rigikirwo Moses Ndungu andu riu magithura nomination ri mathura mundu ngi magiciria ni nie ngiuka na kiama gitagwo Mzalendo Sabasaba hindi yo kiama tiba 2017 ndari thiini wa Jubilee ngikinya handu before nomination ngimenya uria kabangitwo uria ndamenya uria kabangitwo na nie ndiabangirwo ho rugatia bangitwo Ndungu ngehera ngiuka na Mzalendo Sabasaba kiria ndari nario ngari eni riu 2022 uraingira Safina no ya thondekirwo hindi ya Nuhwe na bara yoka furari cio andu othe morire Safina na riu bara iria ikuo ri andu amuraga mekurire Safina ungiurio thina umwe tu tuteguthie muno wa Murang'a uria wi ngoro-ini yaku no ngienda kuhurana naguo na hinya uria othe Ngai angikuhe ni uriko thina wa Murang'a na noguo thina wa Kenya ni utongoria muru leadership and management uhoro wa utongoria no ramati waido hindi ria we mutongoria ni ukuhota kurehe andu atongoria hamwe ma MCA ma MP turutire Wanjiko wira twasolve problem yo na nie ndi kiheo gya thayo nikio njitagwo Dr. Moses Waciko na thayo wa kurehe andu hamwe nigetha tukidiu no horo wa ugima wa mwiri ithuothe turarora hau tukidiu no horo wa urimi tondu Murang'a ni kwa arimi turarora hau indo cia murimi ti noyo akorwo tukidiu na maundu ma youth ni turarora uria tukuhe ayuthi wira governor ndiho ndimatongoretie tunyitanire ma MP na ma MCA tutungatire andu a Murang'a twikindu giki yes kindu kimwe na we maratathi makume sawa Dr. Moses yedi ora ndakirirwo na ndeka 20 ndarigagwo mathamberere baki ndatwara maratathi wa hito 20 minutes ugo horo ni ngugete horo thengio ucio ni ndagitari Moses Mwangi ararugama kuria county ya Murang'a giti kia governor wa keri by the Murang'a ukoretwo governor omwe kuma devolution yoka na ne wakeigwa ari na kiama kiretwo Safina kana Safina ndagitari ona niwo kugo horo handu-ini haitu niguo ni ndakena muno Njoroge na ni wega tondu ni muraririkana ati covid yekuo na nie mwanjita twarie cia covid no cio njaragia ni ngumwira murute wira muri andu abata thengio na inyu andu a Murang'a na andu a Kenya mumenye mweri kenda niguo mugutua future yanyu na kure yo yaku ndugetikire kumiheane o uguo
ni undu wa kiruhuho rora mundu rongi kurutira na Dr. Moses waciiko na thayo andu amuranga ni muyi ni kanyoni muthemba gani na ni muyi amwahe wira ni kurutira. Asanteni sana tidia ithayo. Asante pia tiga twakwe kanya kaure tutingiamenya turi andu ega na afata thegio ni kuga na gutwira oguo. Thank you. Kimure nikio kiroka omothe ndirito ihora ari na madagitari makeri uhoro wa ugima wa mwiri titagoko kumago. Sande vijana mko wangapi? Kiambu Marina Gardens marakwenderia na thogora wa 3.2 million na mirihire ni mihuthu na oho ni marakunyitithania na financial. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice in East Africa. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Ni njĩtagwo John Mugwe, rorarwĩra gĩtĩ kĩa senator gũkũ Kiambu. Nyumĩte kũrĩa University of Nairobi, ngeka electrical engineering, ngacoka ngathomera masters kũrĩa France. Nĩ ndutĩte wĩra, njanjĩtie na warimũ, telecom, na ngarigĩrĩria kũrĩa United Nations Environment Program kũrĩa ndatũmĩtwo Norway na ngarutĩra gũkũ Nairobi. Thutha ũcio nĩ ndamũrirwo gũtuĩka CC wa barabara nĩ thirikari ya Waititu, na tũkĩruta wĩra mũingĩ mũno thutha wa mĩeri 4 nĩ ndabutirwo nĩ ũndũ wa kuga kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku mwĩrutĩre-inĩ ya wĩra. Gavana Nyoroka nĩ aheire wĩra wa service delivery ũrĩa tũrarutire wega mũno. Nĩ ndamũhoya kura cia Senator Kiambu na rũri-inĩ JM. We mwega, njĩtagwo Solomon Ng'ang'a na nĩ niĩ ngũinire rwĩmbo rũu rwĩtagwo ndĩ wa mwanya. Na rĩu no wamũkĩre rwĩmbo rũu ta skiza tune ya thimũ yaku na njĩra hũthũ. Oya thimũ andĩka *812 *789#. Ndũkariganĩrwo, Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ndĩrakũhoera mũciĩ mwega biũ, mũciĩ wĩna gĩkeno, nĩguo. Ndũrenda kũnjoera thimũ ona ndũkoe. No mũthenya ũrĩa ngarakara nĩ ũndũ waku, ndakwĩra ngatigĩrĩra nĩ ndakumbũrania. Ararĩ mũirĩtu ũtangĩona ũguo, na rĩu nĩ woro nĩ mũirĩtu ta ũcio. Weka ũguo nĩkĩ? Mũrĩthibito njĩra nĩkĩ? Shesheni ya Inooro TV.
wikuona go kamenya ni kahinda ga tabarira yake muri no mbere gutwarite monero ge wa studio tondera mundu gitonderi ihura na timu yake ya marigitari Kinothia Njenga na mundu gitwa Steven Ngige ndagitari Kenyambe guthomera rugano rwi haru igi horo wa thuguri ya wendia wa cuma nguru ire cokereirie riu mieri 3 kuma riria yaninirwo ni President Uhuru Kenyatta kuringana na muikariri giti wa kanjo ya guthurima na kuhe endia a cuma nguru marua Gakure Monyo aginyagia riu kanjino ni hete endia 800 marua makumetikiria gucokereria thuguri-ini iyo endia na agure cuma nguru riu matirahitha gikeno kiao gukuma kiuga ati ruhonge ru ni ruhu mohoro gitwa Njenga wa Wambui aratariria Kayole County ya Nairobi kienderio-ini gia cuma nguru kia Ndoya ni hindi Peter Kimani arakinyia cuma iria tindite akirogota thuguri iria kuringana nake ni ngurani na mbere ya President Uhuru Kenyatta thanite higo amure ucuma ciake citaguritwo he mitaratara iria ramba kugerera aka riu no nginya ukorwo ina karithiti ta gaka nigetha ukoneka wewe mundu genuine wendo ri muici wa cuma riu mundu ni akumenyeka ni gaka ni kega tondu ni gegututeithia tondu riu ukorwo ni muici ni akumenyeka tondu ukorwo ni muici ndangitikira maundu ta maya kitambo customer kiingia tungeza kumuitisha ID lakini siku hizi sasa tunaitisha ID ukishaingia tunakuitisha ID tunakuuliza mali umetoa hiyo tumekuja nao kama ni chuma maundu maria mothe athungu mekaga in the scrap industry thini wa London kana thini wa South Africa na kundu kuria kungi ikero icio nicio twina cio riu ati traceability ni yerekirwo kindu kia mbere Muikariri giti wa endia cuma nguru bururi-ini Evans Ng'ang'a augite gutiri mwendia kana muguri wa cuma nguru retikirio gucokerera thuguri no atambite kuheo marua ni kanjo ya guthurima endia cuma nguru bururi-ini na magatigirira mundu ni ahingitie mitaratara yothe iria yendekithitio ni thirikari ta gwikira gibandiko kironania ritwa ria ngwataniro ya kienderio gia cuma icio na namba ya marua ma kuonania ni hitukie ni thirikari kuhingura wira ucio ringi no mwakongera korio ina license ta ya NEMA ya kanjo na maundu mangi mararumanirire maria thirikari irekirire ita condition itengo ithathatu cia thirikari magathuthuria maiganira pio ati nwagio ni kuheo license niguo magacokia ripoti kuria kwa Scrap Metal Council Scrap Metal ega processor license kuringana na Gakure Monyo uria ni muikariri giti wa kanjo iria yaheirwo wira wa guthurima na kuhe endia cuma nguru marua mutaratara ucio no urathie na mbere na ni marikitie kuhe endia 800 marua akiuga muigano ucio wongererekete kuma endia 80 mbere ya President anirire kuninwo gwa thuguri iyo kahinda kau turahingiirwo cuma turakoretwo kahinda-ini karitu muno tondu nginya ona kwina andu amwe mareitire ni undu wa mathina ukiangalia familia zetu wengine tulishindwa kulipa nyumba ikabidi sasa watoto unapea dada yako bibi anakaa na ndugu yako wewe unatafuta mahali pa kukaa alia mari ha license ya shilingi 50 mena challenge muno ya license ya ukuma na dealers ya mari ha na agent ya mari license ya 150 mena challenge muno specifically ni undu wa mundu gwitwo NEMA ni koretwo i challenge nene muno kuri andu scrap tondu na tweka application ya marua matiro ima na ihenya na twitatongoria ni twenda gucaria appointment na director general wa NEMA na licensing director wa NEMA niguo matuhe mutaratara mwega tondu Scrap Metal Council ndingi kuhe license utaina license ya NEMA gucokereria gwa thuguri ya cuma nguru bururi-ini to endia na aguri acio tu megukorwo makiguneka amu ni irerigirirwo gukorwo igiteithiriria hari guikuruka gwa mathogora ma cuma bururi-ini amu kuma thuguri ino ninwo thogora wa cuma na thimiti no kwambatira wambatirire ngiribotera Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi tagwo Njenga wa Wambui Nega muno Njenga wa Wambui ni undu wa riboti iyo yaku ahuri biacara na onjoria thoko-ini ya muthiri gicigo-ini kia mbunge gia Kigumo ni monanitie marakara mao ni kuongerereka kwa giko thoko-ini iyo o ndume na tauni iyo ni mwenda thirikari ya kaunti hanyukie kunina gitagiko kiria makoretwo makigerera ta uria mwandiki wa mohoro kuma kaunti iyo ya Murang'a Victor Kinothia aratariria thoko ino ya muthithi ni imwe ya thoko iria nene muno gicigo-ini kia mbunge gia Kigumo na ikoretwo iri uteithio munene kuri ahuri biacara na onjoria kuma matura matiganite no ica ikuhi aria monjorithagia kuo makoretwo na mitangiko ya kuongerereka gwa gikwamu marauga ndihatagwo na nginya ciara itiunganagio ni kuhinde tuthia tugathie thoko ta Friday tuyoka Monday thoko yo na tihate uguo ni turenda maundu mau mothe turorerwo tutiona motungata tondu thoko-ini iyo urakora hindi ciothe giko
Ndurakora hahatĩtwo ndureka atĩa na ndure waga kũgata ũngĩaga kũgata indo ciaku nĩcioyagwo na ũgatithagio ũrĩa kwagĩrĩire na nĩtũgataga ta ithuĩ andũ a Gĩtheri harĩa hena gĩko mũno mũtaro wĩ hau tũtitheragĩrio mũtaro ũcio woka wagera mayo na rĩmwe nĩ njĩrĩga kũhĩndĩ nda complainĩte nĩ ũndũ wa mũtaro ũcio nĩ tondũ mũtaro ũcio maĩ moka matukana na gĩko kĩu tũkona no gĩgũtũrwaria. Marauga ũyũ nĩ ũgwati mũnene amu maya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko gũkũ makĩũria thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrutithie mbeca iria marĩhaga igoti wĩra wa kũmatungata. Na nĩ tũrigagwo tũregaga gũthererio nĩkĩ tondũ thoko ĩno ĩna gĩko mũno na tũgataga o mũthenya nĩ tũgataga ũgoka ũgetio ciringi 50 tũgakĩrigwo nĩ yake na nĩ twĩkaga atĩ nĩ tũrutaga mbeca na twarĩha kanjũ kwĩ maũndũ mamwe matahingagio. Ũhoro wa kũhata nĩ ndorĩtie kĩrĩa gĩtũmĩte gũkorwo kwĩna shortage ũhoro wa kũhatwo no ngĩrwo kĩrĩa kĩratũma nĩ tondũ nĩ kũrĩ na aruti a wĩra anini tondũ arĩa mararĩho mararutaga wĩra nĩ mabutirwo. Kũngĩkinya ithuĩ nĩ tũraruta igoti no twabatara service ithuĩ tugakora thigari to mũthĩ tũkorio maihũrĩte gũkũ twakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩũru kana mũraia ndakĩrĩ right yake ya gũkinya atĩ hihi no akiuge thĩna wake. Kũringana na MCA wa Mũthithi Mũngai Gaturuma augĩte thirikari ya Murang'a nĩ ĩrogotaga makĩria ma ciringi 40,000 mũthĩ wa thoko na koguo harĩ bata mũingĩ ũkorwo ũkĩheo motungata makinyanĩru. Arĩa matoĩ thoko ya Mũthithi nĩ hega thirikari kĩndũ 40,000 gũthiĩ na igũrũ o wagĩathĩ tukĩna ngarama tondũ thikũ igĩrĩ gũtirĩhĩtwo wa ndonyo igĩrĩ na mũthĩ nĩ thoko ya gatatũ. Ona ko borithi nĩ megũkĩte kana thirikari nĩ ĩgũkĩte nĩgetha rĩtwa marĩhio mbeca kĩa hinya. Ndũngĩrĩhio mbeca kĩa hinya nawe ndũtungatĩtwo ũrabatara gũtungatwo. Rĩu tondũ mũndũ ũcio wakanjũkaga gũkũ nĩ ũndũ wa niĩ ndĩmwandĩkĩte ndĩ mwananchi ararega gũthereria nĩkĩ ũrĩa aroka akanjĩra ndute mbeca na niĩ ndaga kũruta mbeca mĩrigo yakwa nĩ gũkuagwo ĩgathio nayo. Ona kũrĩ ũguo ikinya rĩa thirikari nene gwakĩra mũingĩ thoko ya kĩrĩu taũni-inĩ ya Kangarĩ nĩ rĩgathĩrĩirio na njĩra nene, haha ingĩ makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhingũra na mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ angĩ. Ndĩrenda gũ support ũhoro wa thoko 100%, ũhoro wa project yo 100%, yoke tũteithie andũ a Mũthithi na teithie andũ a Kĩgumo yothe o ũndũ mũna Murang'a yothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũthithi Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nega mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ, mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ no na ciahanda thaa 5 cia rũcinĩ. Kahinda gaka nĩ ngũkũrĩte nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nenda gũtwara ĩmwe kũmwe nginya mũnoro ũngĩ wa studio tũtiĩrĩgaine, ndĩmuonago mitandao-inĩ mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ Ihũra. Good morning. Good morning Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũrĩ oho? Ndĩrĩ oho ndirĩ na kaũru. Na nĩ ndakena nĩ gũkuona. Rĩu ndĩ gũkũ. Yes. Na tũragĩceria na tũrakĩrwo twarĩ Murang'a thikũ 3 tũrarĩ Kĩrĩnyaga no tũgũthiĩ na mbere na andũ othe maratwĩra maruta wĩra inyuĩ mwĩ gũkũ na atĩ twagĩcoka tũmũgeithie. Nĩ twagĩithĩka mũno na nĩ no ũgũcoka ningĩ mumagare rĩngĩ. Ndireciria wĩgũkũ permanently kwa ihinda rĩrĩ. Kenjuge Kamau rĩ nĩ ngũkorwo ngĩtũma gĩkuoya mũcara tondũ nĩ ahũthagĩra mũno rĩrĩa ndĩ gũkũ. Rĩu tondũ nĩ ngũkorwo ndĩ njarĩ rĩu nĩ ngũkorwo atekũnyona. Thengio mũno hatikĩrĩ thĩna. Nĩ njũĩ mweri ũyũ nĩ mweri ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ kana kiumia kĩrĩa tugaga kĩa arũme, ũgima mwega wa arũme kana harĩ arũme, ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngwĩciria nĩmo mũkorwo mũkĩrora maũndũ macio. Kĩharo nĩ gĩaku mũndũ gwĩtwo Waihũra. Thengio mũno Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ũndũ wa ihinda rĩu muma narĩo na Kamau akang'ethe rũcinĩ. Ũyũ nĩ mweri wa 6, mweri ũrĩa tũkoragwo tũkĩaragia ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ harĩ arũme, kuma kũrĩ kahĩĩ gagĩtuĩke kĩhĩĩ, ningĩ nĩ karĩkĩrua harĩ arĩa maruaga, nĩ arĩkĩgĩa na mũciĩ, nĩ arĩkũra. Hena kĩrũterwo tũgĩtagwo andropause, atĩ atumia makĩgĩa menopause nake mũndũrũme akinyaga andropause. Nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ yũkanagia na mũndũrũme nake akũra, ũhoro wĩgiĩ mathugumo, maũndũ macio mothe tũgũkorwo tũkĩaria. Tũkwambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani Koherethu 3:9. Koherethu 3:9 roiga atĩrĩrĩ, kũiganĩra na kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo nĩ kwega gũkĩra mũndũ gũtũra eriragĩria kũgĩa na indo makĩria. Ona ũguo no tũhũ na no ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Kũiganĩra na kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo nĩ kwega gũkĩra mũndũ gũtũra eriragĩria kũgĩa na indo makĩria.
ona uguo no toho na no ta kuhura mai na ndere nĩ kiugo kĩa mwathani muthenya wa ũmũthĩ nderwo atĩ hena mũndũ ũrenda kwandĩka etagwo Brenda nĩ enda kwandĩka atĩ nĩigua nĩ akena kũherethwo ithathatũ kamũhari ga kenda kũiganĩra na kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo nĩ kwega gũkĩra mũndũ gũtũra eriragĩria kũgĩa na indo makĩria no ta ũguo na ona ũguo no toho na no ta kũhũra mai na ndĩrĩ na ngoragwo ngĩ-coordinate Universal Health Care na Beyond Zero na nĩtũgĩkenaga mũno rĩrĩa tũkũmwarĩria haha na nĩtũkenaga tondũ nĩtũcokaga tũkamuona kũrĩa thibitarĩ mũgoka tũkamũteithia na ningĩ ona kũrĩa matũũra-inĩ nĩngũcokeria ngatho andũ a kũrĩa Gatũnyũ Gatanga tũrarĩ kuo kuona maitũ ũcio wona hau Ndĩritũ na tũrakĩmũthondeka na tũrakĩmũhe wheelchair njerũ na wĩra ũcio nĩguo tũkĩrutaga kũrĩa macinani na njokerie ngatho andũ a kũrĩa mwena wa gwitũ Gatũndũ North kũrĩa Matara nĩ twarĩ nao Sunday handũ twathiĩte kuona mũthuri warĩ na tũmathĩna ũguo twa kĩmwĩrĩ na andũ makĩyumĩria magĩũka tũkĩmarora na nĩtũrakenera ũndũ ũcio. Thengiũ mũno. Ningĩ ndĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Ndagĩtarĩ karibu sana. Asante sana. Ũrĩ ũkũ? Niĩ ndĩ ũkũ njamba wĩra ũrĩ ũkũ. Ndiokonaria na ũ. Tũtiĩrĩganĩte. Tũrarĩ na kũrĩa matũũra-inĩ. Na ndĩrakenire mũno tondũ rĩu andũ nĩ marathikanĩrĩria. Na nĩ wega tondũ nĩ wanjĩra matũũra-inĩ njĩre atĩ ndũgatinde ũkĩheana mbia andũ maugĩrĩrio ũcio nĩ wĩra wa tũhũ wĩra wa maheni andũ maraheo t-shirt magekĩra mũhuko na makarĩa mbia kĩrori gĩa kũra magacoka magekĩra na kũrĩ candidate ya mũno aya mwĩgũka igũrũ ĩkĩrai bochori na mewani na chavavindũki ngũbia mũthii kũrĩa mũthikĩrĩria harĩa andũ 10 ũkamoria kana nĩ magakũhe kura tondũ kwĩ andũ makoretwo makĩhenia arĩa angĩ na mũno atati andũ ao mũthikĩrĩria mamũhenetie mũno matiramwĩra ũhoro wa ma atĩ nĩ ũgathurwo thiĩ na probox ũtukũ na ndũkamere ũthiĩ ũthikĩrĩrie ũrĩa andũ marakwĩra nĩguo menya kana nĩ ũga hena mũrata wakwa ũranjĩria atĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ aramenyire nĩ akagwa no rĩu kĩrĩa gwĩka ndekũhũthĩra mbia no nĩ arĩkoragwo kuo ndagacine mbica tondũ arĩire benti no nĩ amenya ndakahete na nĩ wega rĩu andũ mambĩrĩrie therapy rĩngĩ ũrotũrĩrie ũhoro ũcio mũndũrũme nĩendia indo cia bamĩrĩ nĩathiĩ nĩ amandũka hihi agĩcoka mũciĩ kũhana atĩa ĩno ĩgeithania nyambe ngeithie eroreri harĩa hothe mangĩkorwo na ngĩcokie ngatho nĩ ũndũ wa gĩtwĩta rĩngĩ tũthomithie andũ aitũ na at least kũhopu andũ nĩ magĩkorwo magĩthikĩrĩria. Thengiũ mũno. No kĩrĩ kũrĩa Kahigo State. St Peter and Ann Medical Center. Thengiũ. Ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa arũme. No tũtanambĩrĩria hau twathiũrũrũkia tũrakora andũ positivity ya COVID ĩkuo ndagĩtarĩ. Na kwĩna kĩhoma kĩũru mũno gĩkuo. Hihi kwĩra andũ ona mũno twendaga kwĩrigĩra kĩrĩma. Eke atĩa tondũ ithuĩ kacemanagia na andũ makĩria ma 5,000 stop ĩmwe andũ meke atĩa muno andũ aya moimĩraga andũ etia ya kũrũna nĩ tũrĩ na population nene mũno ya andũ aya elderly tacio rona ndĩrathiĩ kuonera mĩciĩ thĩna harĩa ũrokĩra youth aya maroimĩra barabara marogota mũrimũ ũcio we no akorwo asymptomatic carrier wa virus atwarĩre cũcũ wao kana guka na thaa ici twĩ nao ona kũrĩa ũngĩũka Murang'a county kũrĩa ICU nĩ gũkora kwĩna andũ mena covid madmitĩtwo kũu woka gwitũ thibitarĩ Maragwa nĩ tũramona nĩ maroka rĩu thĩna wĩ wa atĩ we ũreciria wĩ strong tondũ nĩ umĩrire bara na warũgarũga no ũgũtwarĩra cũcũ wanyu mũrimũ na guka rĩngĩ tuge nĩ akoma thibitarĩ kana ona kũhurũka koguo andũ arĩa mararwara mũno nĩ acio akũrũ andũ arĩa makona mĩrimũ ya cukari andũ arĩa makona high blood pressure na stroke andũ maranyua ndawa cia cancer na andũ acio mekũrĩa mĩciĩ acio matiumĩraga bara hĩndĩ ĩno kwĩna mĩcemanio no we uma mũcemanio no gũkorehere mũndũ mũrimũ eke atĩa koguo nĩ gũgũthũka tondũ ũngĩrekereria mũndũ wĩ mũciĩ ũroka ũtarĩ mask ũkĩo mwathimũrĩre ndũna sanitize uma bara gwetha mbeca icio rĩu ũragweta cia campaign nĩ kũgĩa mahĩtia tondũ andũ aitũ twĩna proportion nene mũno ya andũ elderly me mĩciĩ na andũ acio nĩo tegemeo ritũ tondũ nĩo mangĩtũrathimithia nĩ wene mũciĩ koguo we wĩ mũyuthi ĩkĩra mask ningĩ nĩ ndoigire wega atĩrĩrĩ virus ĩno no wonete tarĩ ũndũ ya gwĩka na no ĩkorwo ĩ handũ ya gũthũkia yatonya mwĩrĩ ũkagĩa mũrimũ ũngĩ ta rĩu tũragweta ya secondary diabetes ũkaenda kũgĩa cukari na ndũngĩragĩire tondũ ĩrathiĩ kahutia pancreas ũkagĩa na pancreatitis na ndũmenye
koguo no wicirie ni takirondo ndiraigua tucoka ukinya na ha mbere ri wambie kurora mirimu ingi utaramenya ni iriku ndagitari turi ho hena ndu turaria nao makanjira ni marwarire covid na ene mwagwitaga gucia long covid na gakwina influenza arutani kundumite kwina arutani manjira ati ni mararwara muno either high school kurukoguo primary na nginya tucukuru twatwana na mwalimu kunjiraga ati kwanja ungirwario ni kana homa ne koragwo iri njuru muno mane maundu gicoka kwenyu ni expert gakimurehera horo ucio ukeuria niki gikirathie na mbere ni riera na kwina treatment well kiuria kia muno nyambe njuge ati especially giki ni kihinda kia homa we know that to ni kuhehu na gukinya nginya mweri wa 8 na mirimu no especially o covid ni murimu uronekana wendete heho muno gitwiria even other countries that are developed kuria kuhehete na number 2 even influenza so twina threat ta ithatu cie in the system ya mbere ni homa ya kawaida ya keri ni influenza na no homa na gatatu ni covid na no muthemba wa homa nayo na so ciana ici riu kirire ciana ngitwirie itire social distance itikipaga space na wokorwo ni kana ni gegukorora mbere uri ungi ni magucia mask okorwo ni gukiri ni megucia cuba na indo ta icio na through that ni guo covid na mirimu ino ranjia gukorwo spreadwo so kiria kiratuma ni ati ona tariu ngirwa thibitari nyingi ciana nyingi muno ni iroka na homa symptoms cia homa gukorora fever especially high fever igacoka igakorwo ringi cina ringi kuremwo ni kuhuhia na maundu ta macio arimu kiria mareka ri ciana ici ni undu wa gukorwo immunity yao ni irarua na virus ino ri obviously ciana ni ikoragwo na immunity nene na njega gutukira no ngitwiria arimu aingi ringi mwarimu ni ari murimu wa cukari kana wa pressure ni akinywa njoy kana na tuma stress turarua the immunity virus ino ngiuka kuri mwarimu ucio ni gukorwo ina thina muno no gwati uria wiho ni ati virus ino eroka especially na covid ni riu Minister of Health ni mutated form ya iria turiga gukorwo Omicron na iyo tuti uhoro wayo ndagitari ni aiga wega covid ti andu aingi moyo uhoro na covid gutire influenza homa na covid gutire dawa iria ciothe tungiheana ni iria cietagwo ni supportive care ni cia kuteithiriria mundu a make through it na angĩkorwo mũndũ nĩ akĩrĩ cukari nĩ arĩ pressure to tarĩu covid andũ amaroka mena pressure irehete thĩna mũno cukari ũgũrũkire mũno tondũ nyamũ ĩyo nĩ ĩputaga a lot of stress harĩ mwĩrĩ wa mũndũ nĩkĩo no nginya andũ aitũ memenyerere na ndawa ĩrĩa so far yonekanĩte at least ĩkũnyihia ũrũrũ nĩ njanjo tirĩ kĩndũ kĩngĩ no njanjo. Thank you. Rĩu andũ makĩmenyerere na rĩu niĩ ndacokereire na maski ciaku iria haria ndakurehere ndarehere urekera igiri rekera igiri ona tutie turaria na engineer Moses Karanja kumwira anjetikirie ndathie mugithi ngekira mes mathiki na thank you muno kundehera makotoni matatu no mundu akahoe macio na makwa. Thank you. Riu ri tugwikate twambiririe gwikira nyamu ici na tugwikira eriko tondu still ni urakora kwina andu marahenania kwina angi ningi marathie makongania methikiria ndumiku kwaja tahire iratumeraguo muno makahura na makahura bathi maoka makendia kwaja muno guku tuthitejini ndika no maundu ta macio twikire mask hana atia nari agene kukirwo mask njeru iria recommended ici ti njeru ici no ngeke surgical mask ni njega kana N95 ni kuri ngi ciatumagwo cia mauthi no ikorwo ti huthire no ndu atura emphasize muno ni tondu andu aitu ni marathie muno ungithie riu taru ngithie sande kuria gwitu gatundu ndonire andu aingi muno mukira-ini wa bara metereire andu mamaririe na andu acio matirekira mask na mundu no igwa ngigweta ena cucu atigire mucie na guka na andu acio akuru nio mara affect muno ni murimu uriku hindi urekira mask ukoragwo ukigitira andu angi o ukigitira na niko twiraga andu aitu tiga kuguithia wigitiri waku thi guthiaga utari mask bara guthiaga utegwe sanitize moko tondu mirimu ino yanyitana no ugie na Omicron no ugie na influenza no ugie na nyamu twitaga respiratory syncytial virus na ciatukana mwiri o uria virus icio cinyinge mwiri
co-infections noguo ingithukia ciega nyingi cia mwiri na virus ici oguo igwa tukiuga na ndagĩtarĩ ya ni documented itenda kuprovoke mĩrimũ hinya mũno guthondeka mĩrimũ ĩrĩa ĩprovokagwo nĩ viruses rĩmwe na nĩ tũĩ kwĩ virus ici causaga cancer ici wonaga ta HPV hepatitis B viruses ni associated na hepatocellular carcinoma later in life okorwo nĩ no ya human immunodeficiency virus ni associated na Kaposi sarcoma ingĩ twĩtaga Epstein-Barr viruses ni associated na mĩrimũ teno enyitaga andũ ĩtagwo postnasal space tumors ni tũreka kwaria ũhoro wacio haha ingĩ twĩtaga Burkitt lymphoma koguo virus ni iranindi gũstadwo mũno tondũ twenda kũmenya relationship yacio na mĩrimũ mĩthemba ĩyo. Okay. Na pole sana na mũthuri mata wakwa hayo MCA taũkawa jikwa kũrĩa Mũigana tigirwo na mũtumia wake pole ni sana tigirwo mũthenya wa ira thengio Milka Muthingati nĩ kũmenyithia ũhoro ũcio pole sana kũrĩa andũ a Mũiga nĩ ũndũ wa gwĩtigwo nĩ mũtumia wa MCA Kawajiko. Long COVID. Yes. Katambĩrĩria rĩu ciarũme. A Brenda na arĩa angĩ na athuri othe. Andũ arĩa marwarire COVID. Yes. Ya matigire harĩ ũndũrũme nĩ tweheria atumia to tugire mweri wa 6 no kare horo ĩgie mũndũrũme tũkũmũtũye kahĩ to kahĩ no arĩtuĩka kĩhĩ no arĩtuĩka mwanake no arĩtuĩka mũthuri no arĩtuĩka guka arĩa marĩngirwo to taũ nĩ ũrakora mũndũ akĩnjĩra o mũthenya nĩ ta aigua kaũndũ kageni kaũgũ ti atĩ kĩndũ kĩega hano ũranjĩraga rĩu nĩ arathamire gũthiĩ gũkoma ngoroba igũrũ rĩu arakoma na nĩ wega atĩ athuri mũgĩaka nyũmba gũkũ thĩ mwake nyũmba njega ũgĩthambĩra tondũ nĩ makoraga mũndũ ũkaremwo nĩ gwĩcuria kũrĩa ngoroba igũrũ haya ũngĩũka njĩra atũraga hayaga ũgĩũka njĩra mandacũ nĩ morire kanjira cukari wake rĩu no aremire gucokio thĩ andũ arũme arĩa marwarire COVID akorwo matiagĩkuire matigirwo tene COVID nĩ kĩrekea na ũguo wethera nĩ honekanĩte na I think nĩ last year World Health Organization ĩronire he ngurubu ya andũ marwara COVID either nĩ matestĩtwo na makonekana menayo kana nĩ marwarĩte mũrimũ ũcio na dariri iria mara explain consistent na COVID na at least nĩ maninĩte mĩeri 2 na despite kũnina mĩeri ĩno 2 still nĩ marakorwo na dariri na symptoms kana dariri itarahota gũkorwo igĩthira na ici nĩ dariri tarĩngĩ mũndũ akorwo anogereire okorwo nĩ mũndũrũme mandacũ magathira rĩngĩ gũkorwo na mũrimũ wa meciria rĩngĩ anxiety kana trauma mũndũ akaremagwo nĩ kũhuhia agaturwo nĩ gĩthũri mwĩrĩ ũgatura na dariri na wamũrora actively ndarĩ na mũrimũ hĩndĩ ĩyo dariri ici nĩ cia class igĩtwo the long COVID syndrome na nĩ igĩte andũ to a point where mabũrũri especially developed ũkonaga andũ aya nĩ maracika unemployment tondũ nĩ maremwo nĩ wĩra na through this nĩ gĩtuĩkaga formal diagnosis na nĩ ĩrarũmĩrĩrwo mũno nĩ ĩrathondekwo kĩrĩa ingĩra andũ aitũ angĩkorwo nĩ warwarĩte mũrimũ ũcio dariri ici nĩ ira persist ndũracoka gũkorwo ũrĩ warĩ mbere ya mũrimũ nĩ wega mũno kuona ndagĩtarĩ nĩguo hote gũthondekwo dariri ici ideal itirathondekwo ta COVID ici irathondekwo kũringana na dariri irĩkũ iragia mũrimũ ũyũ mwĩrĩ tondũ ndagĩtarĩ nĩ augire mũrimũ ũyũ ndũ affectaga tu maniũrũ na ndũ affectaga airway system na gĩthũri na mahũri ũyũ affectaga every organ nĩ affectaga pancreas nĩ affectaga ini nĩ affectaga every organ ya mwĩrĩ COVID ona nĩkĩo ona andũ rĩngĩ matura nĩ mũtwe na kĩ gũtirĩ part ya mwĩrĩ ĩtagũthaga ta twĩre atĩrĩ hena kĩrĩa kĩrokaga ona ũhoro wĩgiĩ insurance wakora tita ciĩna emphasis ya long COVID harĩ maũndũ marĩa marakora mũndũ onakorwo kwĩ imwe ndĩronaga ikĩenda kuga atĩ kwĩna atĩ no ũrĩhe policy ya gũkorwo ũkĩrora mathĩna marĩa mũndũ agĩire thutha wa kũrwara COVID onakorwo matiroĩkaine tondũ COVID yakĩrĩko macio nĩ maũndũ maramũkora
Well, ni maundu maronekana no insurance no any different na uria uturigitanaga. So insurance, you know, I think ni COVID yo kama ugiriaga muno nginyongere premium or something go kabo murimo ucio. But with the good thing about long COVID, nyingi itira need hospitalization. I think COVID, long COVID, mundu arathondekwo outpatient na agaikorwo ringi akirumirira ndagitari wake. Moso gukira unless ni mundu mutorie na ni mundu uronekana. But hari urigitani wa mwiri he handu hakinyaga mundu agirirwo ni overlook kurwa mwiri wake more than insurance. Tono wake ndungikiuga nduguthie thibitari tondu igukava. Now, you know, so igethaitha mundu ni mwira ona konde akabothio se ku handu tondu ni kurehe repercussion nyingi no long COVID. Na ndiwikaine raikara how long. COVID ni murimu utoikaine. Okay. Tukaumenya ringi 10-15 years kuroraga niki gwathiaga. Mweri wa gatandatu ndagitari. Yes. Waragio horo wake tondu nyona miana mingi ukaigwa mweri muna ngano wa breast cancer, mweri muna ngano wa atumia, mweri muna ngano ndugu yuri urerwa tene horo wegi men's health awareness. Niki kiu men's health awareness tugaga to gukorwo tu utari murwaru tuga ne mundu gukorwo mundu rumioyo kana ni kana kana ni kahe kana ni mwanake kana ni muthuri kana ni guka akorwo eina state ya tugaga ni health noguo ni kuga physically psychosocial socioeconomic spiritual well-being, total well-being of the individual, not kuga ati tondu timorwaru ati health yake ni njega kurigana definition ya World Health Organization. Health ni uguo toiga ni gukorwo we physically, mentally, psychosocial, socioeconomic, spiritually well-being of an individual and not just the absence of a disease. Kwa andu meciragia ni health tondu arethukia kaigua timorwaru na rete thibitari no angikorwo socio-economically ena tumathina mundu ucio ni oturiga ni magia na mental challenges, psychosocial issues na nio mara indulge na alcoholism, drug abuse, cannabis na makadevelop mathina maingi ni undu wa maundu macio mothe meka. Koguo it is a complete well-being of the man or the individual na incorporate maundu macio mothe: physical, psychosocial, biological, spiritual, socio-economic well-being of an individual. Mental health nguririkana wa murathani kuri hindi ya gwetete uhoro wa mental health kwenyu Kiambu ahurirwo nginya ni andu matari a Kiambu. No ngara at mental health ihurite athuri na njira nene muno na gitumi ni tondu ati thina wa athuri nundu wa ego mathinaga nginya makahaya hihi ona guitika kana kwigera ngero matekuga. Mental health iri otukiuga ugima mwega no mental health ya athuri kana arume you know tuge especially no nginya to accept ugima wa meciria hari arume na atumia bururi uyu ni udeteriorate na rate mwenene muno. Remember studies iria nyingi ciekitwo COVID itokite, so no menye COVID inoka guteithiriria mirimo ya meciria yoka guteithiriria guthukiriria especially kiundu kiu. Jaba wera ongirora mundurume adifainagwo even mitugo eno ngicompare kahiga githaka kiharo gutengera take risk na ki iwe korwo defined even in the sperm igukorwo gutengera na sperm especially defining character ya kamwana ni koragwo ikihuma na ikinoga narua na igitengera more than the girl. Women makoragwo very persistent. Wona mwana kamwana kanini ni akoragwo wa go take risk. Ono ngitwiria tukikora icigi-ini ihe ni cia kurutuka cia cuhukaga muti-ini cieka maundu maria risky na ni undu wa gukora na wona akura especially na ugiko-ini anake nio matumagwo mathi haro ma take risk even kuruta ona military moyaga teenagers. I think kuruta US kuhigo moyaga around 18-19 years tondu higo mundu ni akoragwo ndari arahota ko understand risk na ndari arahota that time no akorwo akihota guthi haro-ini. Mundurume akoragwo aciaritwo wa go take risk through that okorwo ni mathina maria moka mundurume no kwamba gukorwo ni thina atele koguo buja ni mundurume acomoke ati yo ikarate atumia me nyumba muci woka murimu mundurume acomoke
So akoragwo in the first line ya mathina na wona gwoka guku kirima-ini ri to Kiambu tondu I agree mirimu ya meciria ikuo muno ri ni ongererekete muno tondu expectations cia mundurume hari we cia mundurume hari mutumia na ciana ciake hari aciari na society ni very high. Na we know economy ndithukiire andu eri kana atatu. Economy ni ithukiire andu aingi muno na muno especially arume. Mbeca ciaga mawira maga ni uteciragia one ati tarora aria angi uria mareka na so wona nji uguo ri niho mundu arakinya kwaga toro, niho mundu arakinya even muthina wa manda cuthire ni undu wa ma stress maya. Mundu niho arigira sukari, niho arigira pressure, depression ni igo setting. Na mundu uria utikaga risk ukicompare mundurume na mutumia, muthuri ni ari more higher chance ya kwiuraga kana kuragana ni undu wa murimu wa meciria compared ta mutumia. To mutumia hormones yake ni imuheaga ni koragwo ikimu protect especially hari mirimu na even mirimu ya meciria. Na atumia ni mabitwo ndu wa kwiaria na kurira. Mundurume angikakinya gukwira ndina gathina ucio ikarathi woe giti tiga kwamba guthenga hau to mundu ucio nima ena thina. So ikwo mirimu ya meciria ira affect kuma twana tunini, na twana tunini ni tondu one absence ya ciari haro iroka micii na na gukorwo mwana uyu akura ringi mucii utari unstable agikinya society agikinye kamwana agikinye mwana kenake ni arakona mathina. And I do believe nikio rona system ine itu njohi ya ciana nini, something we've never seen, itwikite tari irio marokagira. Ungithie mukawa na haria harendio njohi na mbere nene ya arume aingiura makora haria ha njohi mikawa ni yathirire andu. We have to be very careful. Kuona no nginya twanjie gukorwo tukima approach in a very broad perspective. Aterere ndagitari kuria ataru Murang'a ni mathina mariku uroragwo uguo kona mathina mane ma arume aria me Murang'a hihi aria magiuka kwi makiumaga Nyeri magiuka ni mathina mariku macio hiu ngirora uguo kirima arume thini wa kirima mena undu umwe tuonete ugiuka muno ni uhoro ucio wa wagi wa mandacu kana andu aingi kuga hinya wa uciari ni uthiete thi. Undu ucio ni ndirawona muno ugiuka thibitari na rimwe atumia nio maroka kuga. Undu ungi turona wa thuri akura kuru ni thina wa muthiori ni thina ucio wa njira mathugumo. Ukona muthuri ni aroiga ndarahota guthie bata wega kana ni athie bata maita maingi utuku kana ni ureruta ona ringi ukona ni araconoka guthie handu hari andu tondu riu wakiruta no aigua muthuri ni hinya muno etikire kuohwo diaper. Riu uhoro ucio ni turawona twana tutu tunini ni turarehwo muno thibitari ni undu wa gutwika tutie na mbegu cio ciari ikarega guikuruka. Na hau no tucokeria atumia ngatho tondu ni mararora wega. Hau kabere ni turonaga mwana utwika hakuhi mundu mugima na muciari wake ndari amenya ati mbegu ciake cio ciari itire cia ikuruka. Na thina kangi turona na ya youth anake young na ni ndironire murwaru to cio ira ni kwigarura kwa mbegu yo ciari akagea na kindu gitagwo testicular torsion, akagea na ruo tondu ni athire kuhura mubira kana athie guthaka mbegu yegarura yanjia gutura na ngiaga guthondekwo thini wa mathaa 12 yegarura uguo ni gukue kuaga etwikaga riu no irutirwo itagwo testicular torsion. Koguo ni turona case icio, ni turona anake anini ni undu hihi wohoro wa murire na hygiene ni nyonete cases cia o magiuka ati ni maraturwo ni data mwanake ungi ona ni araregete thukuru a study iti ucio ngukuonagia agoka twathie kura twakora ni appendix ni kaiga ngio gake kaihurire na gatimenywo na ukona ringi ni karacario ta kau ni karagite kuoneka wega ona kahurwo mbica ya MRI nginya CT scan no turahotire kumuteithia ira. Riu mwana ungi kaigua kiwa ni arario ni nda na ni urona nginya ni arega cukuru murehe thibitari kwi madagitari. Koguo mirimu ya arume ni mingi muno. Covid no iramanyita tondu proportion ile nene nyua thigara ni tukiuga ni athuri na mahuri ma mundu ranyua thigara ni weak tondu ni ma challenge muno ni indo ile ikoragwo thigara-ini ni twatwana cigweta haha
na tukiuga to nicotine ikoragwo ho ni gukoragwo madini mangĩ mangĩthũkia mahũri mangĩ makoragwo thĩinĩ ta cadmium, indo ingĩ ikoragwo ho itarĩ njega lead, na icio ciothe nĩ poison. Koguo athuri nĩ maroka mũno nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya mahũri to covid kinya tuberculosis, tondũ hĩndĩ ĩyo maranyua njohi icio cia ibango, hagĩkorwo ũmwe wao ena TB nĩ agwatagia aya angĩ mũno, na tumenyaga tondu egũthiĩ agwatie nginya agwatie cũcũwe kana nyina agĩthiĩ kũhoya irio, tondũ mũndũ ndararuga gwake, akinya ũtukũ mũrĩu arahũra mũrango kwa nyina arugĩrwo, na in the process angĩkorwo nĩ ararutio TB kũrĩa akamĩrehe ningĩ kwĩ nyina. Agũka thibitarĩ nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo gene expert screening, twathiĩ gũ screen andũ acio thĩinĩ wa family or household, tukakora kwĩna intra household tuberculosis, spread of pulmonary tuberculosis. Koguo thĩna wĩkuo mũnene. Nĩ tũtumaga ndũgũ na tekinoronjĩ hanini rĩmwe, ndaroranga mathĩna marĩa mahũraga arũme thĩinĩ wa thĩ. Prostate, ndũgũ kwetete horo igi cancer, prostate or colon cancer, ũcio nĩ ũmwe. Hypertension, ndĩgĩtwo high blood pressure, high cholesterol, diabetes, STDs, sexually transmitted diseases. Maya nĩ maũndũ hihi mabatiĩ kwarĩrĩrio mũno mweri ũyũ. Nĩ maũndũ mabatiĩ kwarĩrĩrio mũno, tondũ especially mũndũrũme, umenye mũtumia mĩrimũ ta cukari, pressure na mĩrimũ ĩyo ya ngoro yanjagia kũraici yanjia gũkinya menopause, nĩyo nĩ kuma mĩaka 45 nginya mĩaka 55. No mũndũrũme ndarĩ protection iyo, mũndũrũme thĩna mau manjagia mũndũ mũnini, especially in the Mount Kenya tondũ nĩyo twakĩarĩrĩria mũno. Mĩrimũ ĩno nĩ yongererekete, na yongererekete nĩ ũndũ wa lifestyle, na mũgĩkũyũ nĩ ugaga mũndũrũme nĩ mũgambo, but niĩ ngĩongerera njuge na kĩrĩa ararĩa, to mĩrimũ ĩno wagweta, okorwo nĩ mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa pressure, mũrimũ ũcio wa cholesterol, mĩrimũ ĩyo kaingĩ ĩroka nĩ ũndũ wa indo iria tũrarĩa. Ta ũngĩtuĩria arũme ti othe, no majority of our men nĩ manjĩtie kũrĩa fast food, nyama nĩo mamenyaga kũrĩa mbucĩrĩ ihingũrĩirwo, okorwo nĩ njohi, okorwo nĩ thigara, na indo icio ciothe negatively nĩo ira affect, na ũmenye okorwo nĩ exercise rĩu matiĩkaga. So through that ũgakora mĩrimũ ĩyo nĩ yongererekete. Okorwo nĩ mĩrimũ ta ũyũ wa prostate cancer kana cancer ya mũthiori, mũndũ mũirũ nĩ akoragwo higher risk gũkĩra mũthũngũ kana mũcaina harĩ mũrimũ wa prostate cancer. Prostate cancer nĩ ĩranaga family-inĩ, na nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya, okorwo guka, mama wanyu, cousin yaku first class, kana brother kana baba wanyu nĩ arĩagĩa mũrimũ ũyũ, anjia gũ-screenwo tene, tondũ even that even increases risk. Indo ta kunyua thigara na indo ta icio also nĩ increasaga risk ya prostate cancer somehow. So ũngĩkorwo mũndũ ũyũ ena risk ya family, nĩ mũndũ mũirũ na nĩ mũndũrũme, acoke anjie gũikara lifestyle ĩrĩa ĩkwanjia kũrehe thĩna, mĩrimũ ĩno ya cancer no nginya anjie kũmũnyita. Na andũ aitũ no nginya mamenye screening, early screening nĩ kĩndũ kĩ bata mũno. Mũndũ akoragwo nĩ arathiĩ harĩa egũthiĩ, agacekwo tene, akanjia kũrũmĩrĩrwo. I think angĩkorwo baba, guka kana kasi, mũndũ wanyu very close nĩ agĩte cancer ya nyondo kana akagĩa cancer ya mũthiori, tondũ atumia matikĩrĩ mũthiori exclusively nĩ wa arũme. Mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo mũikare mũgĩscreenagwo kuma mĩaka 35 rĩmwe, then mũndũ akinya 40 anjie gũkorwo agĩscreenwo. Ti kuga nĩ ekũgĩa cancer, no mũnyaka ũrĩa wĩho nĩ atĩ angĩscreenwo tene, mũndũ ũyũ cancer ĩno ĩnyitwo tene, no ĩthondekwo na ĩthire. Njabara athuri aingĩ arĩa tũrona mathibitarĩ-inĩ moka na PSA ikĩrire 100, marakorwo mũrimũ ũcio ũtheremete mũno, na mũrimũ ũcio nĩ wohagĩra mũndũ ũhiana ta cervical cancer. Wohagĩra mũndũ no rĩrĩa wauma that organ, kĩga kĩu kĩa prostate, wanjagia gũ spread narua mũno, ũgathiĩ mũnyiginyigi-inĩ, ũkanjia gũthini-inĩ, ũkaingĩra hakiri-inĩ, na nĩ mũrimũ wĩ ruo mũno, na nĩ ũranina arũme aingĩ aitũ, na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩanjia gũ-screenwo andũ tene. Okorwo nĩ colon cancer, mũndũ anjia gũ-screenwo kĩoro, mũndũ akorwo na thĩna wa kĩoro, tondũ tarĩu constipation nĩ ciaihũrire biũ, ũraigua andũ matirahota gũthiĩ kĩoro, nda nĩ ĩraburoti, nĩ mararũngũrĩrwo, indo icio cianjia gũka, thiĩ wone ndagĩtarĩ, cekwo, na mũno mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 40s na thĩna ũcio wa nda, anjie gwĩkwo colonoscopy.
gwajia go screen mutura the colon itself kororo ni kikirathie na mbere ati maundu maria moraga arume ati wa mbere arume mamenye arume matikuaga ni undu wa ukuru ati ukuru nduragaga mundu ati maundu meri maria moraga arume ni mirimu ya ngoro na cancer ni tuge ino ni developed world ni werarora uguo makoiga heart attacks for example ni very common in the middle age andu aria makome miaka ya 45-50 years tondu makome na kindu ringi gitagwo silent myocardial infarction no akorwo ena murimu wihithite ngoro-ini ni undu wa cholesterol tugaga ha maita maingi ni thia iguru ni undu wa maguta maria matari mega agakorwo na high levels of low density cholesterol na agakorwo ni mundu uraria junk na irio itekumuteithia a lot of carbohydrates inire convertagi indo icio excess gukusitua maguta macio mateguteithia magathie makajia ku deposit guria mikiha-ini mundu me uranyua thigara risk ya kuthondeka plaque ni deposition iria gia thiini wa mikiha ikoragwo iguru na muno mikiha affectagwo ni ya ngoro itagwo coronary arteries na riu thina wa coronary artery itire collateral circulation ni kuga coronary artery ni head artery supply haria ratwara ingi broka irio ni gukue kuaga ya ngoro tondu hatire mukihonge uratwara thakame hau indo ta higo ni ile collateral circulation ona hakiri ni ile mutwe ni kuri collateral circulation through the sac of iris no mundu ngoro yake ngihitia ihinge kamukiha hau kahinga ni gukua hakua tukoiga ni agena acute myocardial infarction kana kaigua aruo na ni turona maroka maraturwo muno ni mwena uyu wa left wathie kuroro gakora develop nyamu itagwo angina pectoris koguo murimo wa ngoro kweli ni uragaga arume muno tondu nio marahuthira indo icio thigara muno na njohi na murire utari mwega akoni hypertension na stroke ni twariti uhoro wacio ha muno na tukoiga iria common muno guku ya thiini wa Africa ni ischemic type of stroke negia ningi ni undu ni marafomu nyamu twitaga thrombi cigia tondu ringi ngoro yo ni irahagega kuhura uria kwagirire ni undu wa mathina macio ma myocardial infarction kana hihi na abnormal electrical activity of the heart mundu ucio akajia kugia na arrhythmias kwa andu magia na nyamu twitaga paroxysmal nocturnal arrhythmias itironwo wega wathie kumuthima muthenya no utuko ni iragia ngoro ingira kuhura wega ithondeka clot thiini wayo yathondeka clot yo niyo ithia kuhinga mugiho uria munene thiini wa middle cerebral artery ukona mundu ucio ni agia na stroke ni kuri magia hemorrhagic stroke not very common mukiha mwenyewe ugakorwo ni tukite very weak ugathie uguo kariki clot ukagia na thakame between the brain tissues na hemorrhage yo ni njuru tondu nayo kuridi to cerebral vascular accident kuridi to stroke koguo icio ni very common no juge another problem ya arume tondu ni agwetire horo wa occupational hazards na high risk behavior ni tumaga makue tene tondu they are ni anyuire drunk driving ni arikire kugia na accident violence ni arikire kugia na tene athire gutonyerera mbara harakete onaga ngari irare hau arume agi mahajiri tarume 20 mahajireire V8 riu mwangigwa no mwakagwa tondu ihenya ria ngari wethia ni egukua na nikona rori nyingi guku farasi ko ciandikitwo no hanging haha thutha na andu amare romantic hangi thutha ni andu cio turiga manyua njohi na ni ukoraga kuria kware na ingia wa hangi hau thutha gacuma-ini kau ka rori iyo icoke thie kore bump na ni muriu ikumurekia hau barabara renge mukinya tau kwira andu me ukoro maikinyo ni marori na tondu kuma na hwe ri andu matigutindanira na dero tukwamba guikiria tucokeria kahinda atari hara muthenya wa muthe tukiaria horo wigi ugima mwega wa arume na muno tukwimenya ati na horo wigi tests na gada korero ni heo thoreka ndikana thimu ndire kwena haya na bora no kwamba guthimo nda guthimo ria kwenda riwa tukiria tukicokeria kahinda atari hara
My wife is called Lucy. Na ni mmoja tu, hakuna mwingine. Coincidentally, nilikuwa nimesimama kiti ya kansula wakati Kibaki alikuwa anasimama president. Na wakati alipata accident, na mimi hiyo wiki nikapata accident. And I was on wheelchair for 6 months. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ugali mix mama. Sawa sawa. We mama boy, angalia tu vile kwangu kumekauka. Siri yako ni nini? Utamu wa chakula ni unga wa 210. Ate unga ya 210. Hii nayo ni gani? Hiyo ni ya chapati. Hii nayo hapa ya ugali. Na sasa hii nitanunua wapi? Inapatikana kwa duka zote humu nchini. Haya, naenda kununua saa hii. Asante sana mama boy. Na ugani unigaiage customer saa ingine hata wewe. Nunua unga wa 210 watakuja hapo. Your family's choice for maize meal and home baking flour. Unga wa 210. Hamwe na uthii wa na mbere mirimu na mathina ma kimwiri no muhaka muturire-ini no naguo urigitani ni ukurite na gikiro guthaitira ruriri Hindi ya kuri tiko rikuitwo ni kini riu kini giaku giko kihana ugu ni nyama higo cikoragwo ciiciga cia guthambia ni guthomithio maria macungagiriria mirimu uguo rangi uyu niyo witagwo thinokio iyo yehera iyo niyo witagwo arthritis lens ino utheri ungirema kuhituka iyo niyo twitaga njereri njira cia gwithema na kurigita mathina ma kimwiri mundu agwa ni undu wa kuringika magirire ukamugarura arore na iguru akorwo ni urenda kuoya kindu kiritu ugatagania maguru ugekera urituku maguru-ini waheare kingura mai witiririe kironda kiu ndagika 20 ndukahitukwo ni tabarira ya uria ndagitari o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thinacara cia hwaini. Mr. Mehra tajira niki kiratuma ukorwo hano hanio ni undu wake ewe ni we ngirithano thukuma na ihinda rigana atia we ndiakwirwo na itinaigana riu kari uri mwathani ni gutukanio na wendo kingoro gitihotanaga wendice we oira ukuruta ndenda no kure matumbĩ na snacks managi tukaiyũrĩrĩria ũguo nĩ ũrabundũrũkia shaitani mwathani angi magacokerera kanitha ukinderie kwa Ngai na maguru merĩ ground ikiri sawa uteti naguo ukarika kamango we mĩciĩ ĩgatiganĩrio mambo ya siasa staki tena campaign ke staki mĩciĩ nĩ ndogo o muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inooro TV. tugicokereria ikereka ritu ria keri tukeria horo wigi ugima wa mwiri na tukiaragia maundu ma mothe ma siasa tutigeria kindu nduku 46 ko ndirahitia mbere ni njoni kundorera na twakorwo twera andu horo wigi kuhoera bururi witu wa Kenya na mati maitu ma kwega acha niwe uria weina na Ngai waku as long as ti ngoma Ngai waku uria mweine no we muthenya umwe wihinge kura na kunywa ithaa cia na tutiragiria na tonginya wonanie ta uta brother ni njui muthenya uria kahinga na no agoka wira ndarari ungikona ndararia muno hau umenye mahoya-ini makohera bururi witu wa Kenya kuri andu aria othe mekuona na turakirio andu matige gwitwa assistant ya Ngai gutiri assistant wa Jesu Kristo guku ni mundu athie mbere-ini ya Ngai thiku icio turahoera horo igi bururi na ikono uhote kuhoya no hoe no hande miti tukorwo tukiendu milioni 3-5 o iria iri kuria muri county muhande miti kuria kwagiri no hande miti ya matunda no kana na hota kuhanda nathi handa kana kahurura na ninyonete campaign ira twathire na benderonire ni kwagirite tondu na riera ri ucirie horo wa kuhanda miti otukeragia maundu ma mange mothe ri ungikara handu hena handu hande miti yo ni kega oxygen ni njega biu tauhe muthuri mwata wakwa ndikumwena aja to ni ahuritwo ni covid agiathire rungu rwa muti ati oxygen no ko bata bataga ni hoi nyingi concentration
Kuguo kuri uraikara onaka ne broti ya andu matige kwendia broti nini iria itagirire mwenderia andu 50 by 100 kana 100 by 100 gutukene gwa ukihanda mite na andu matige gwaka nyumba kona tukona maraka aiko wanderio broti ya 60 by 60 by that ukenda kumakia andu ugakihanda nyumba hana itimo 60 by kabatia nyumba ndagitari uruigie mathukumo Ona miaka yathira tau ngurika ndemu tugicemana muthuri ngiona thukumeire ngitheka akija ni uri kuro menye ngiburi kindu vire nduka arika ni gathuri ni kaundu gakoraga athuri ka ate ni athire kahinda ate natigia mathukumo niki kiugithia na mbere kireke ni muthuri unlike mutumia ngira atumia ya muthuri ni hakoragwo na utiganu wa mathugumo oria miaka irathie mwana aciarwo kaingi mwana agikinya guthie thukuru ni akoragwo na good control ya mathugumo especially muthenya utuko ringi about 5% ya ciana icio ni ikoragwo no irathugumira utuko na most of them over time ni githiraga na igigaguthira mathugumo ya utuko ni maheagwo dawa majority of people around 20 matikona thina ucio wa mathugumo muthuri akenjia gukinya miaka 50 he kiga kiria twitaga muthiori no gira anatomically warora thungi muthiori ukoragwo hau neki-ini kana ngingo-ini ya thungi niguo hundaga mathugumo na oria mundu na ni ukorwo mwega muno especially during reproductive years ya mundu munini to niguo gisupply aga semen niguo heaga energy ya sperms niguo ihote gugithie na mbere na reproduction ithie na mbere no muthiori uyu waneneha no wanjigia guita thungi yo na nikio igua athuri kaigi about 50% ya arume makinya miaka 55 ni kuigua magikwira nyerere ni uranyiha stream force ya stream ni yaja kunyiha mundu ni araja gukihira athie guthuguma na akuritwo ni aramba gweterera itagwo urinary hesitancy mundu ukaigua agikwira utuko ni arajia gukira maita matatu mana agacoka agakwira athuguma ri ni araigua kataronoria kana ringi agathuguma agicia ni arikia agakorwo ni acokire na kiria kiajagia kumagia muno ni gukorwo mundu uyu athikia guthuguma ni arikire ni akira maundu make mothe akaigua mathugumo kwe matigarire ni retention ni retention number 1 na number 2 tondu muthiori ni ukianjitie kunene hari wona arikia relax ri thungi ga contract hanini mathugumo maria manini megutigarite kanjia kuona makiharuruka mubuto-ini ni urari hora prostate ni prostate ni ikoragwo ikianjia kurehe mathina maya na terere ni iri twikate ni benign na ti cancerous most of these narrow miaigiri most of these yaja gukorwo na dalili icio cia mathugumo ri kaige koragwo yitagwo benign prostatic hypertrophy BPH no kuneneha tu no kunenehera neneha ikagia na ni kindu kiendaga gukorwo gikirorwo tondu ingiaga kurorwo mundu miako ndaraonoria mathugumo wega ni ajiga ko affect higo ciake we've seen mundu ringi ni aimwo ni guthuguma no amwika higo kwa ni ifirire wekiraga kathita after sometimes higo ikajia kuruta wira angikorwo kaingi cancer ya muthiori kaingi ndikoragwo na dalili no ikorwo na dalili ici no nyingi kaingi ndikoragwo na dalili na ingikajia kugia dalili cia kuona thakame mathugumo-ini guturwo ni mugongo na guthuguma maingi higo ni ikoragwo ni yanjitie gu spread ino ya kuneneha ingithondekwo na ni thondekagwo ringi na dawa kaingi he mithemba iri iria ciitagwo alpha blockers icio ni kuhingura muthiori ucio iria ingi ciitagwo alpha 5 reductase inhibitors ni cia shrink muthiori ucio na ni kuri surgery ciikagwo ni surgeons especially urologists mathia makahingura ringi ukaigua ni ta rotaruta job ni kumithegetha thiini niguo ikorwo ikihinguka transurethral resection na ni gukiriiria cia kurutwo the inside part of that prostate niguo mundu ucio ahote guthuguma na mundu ucio angithondekwo guo muthiori ucio kaingi ni ukaga no kagira na ni agirwo ni gukorwo akirumirira kiria tumenyaga ni cancer kana ti cancer ni ati mundu rume wothe ona atari na dalili agikinya miaka 50 ni agirwo ni kumenya namba yake ya PSA iha na namba yake ya PSA yagirirwo ndikanakire 4 ikikajia gukira 4 then ni agirwo ni kurumirirwo mithemba iri 1 no arumirirwo acekwo PSA yo after mweri after sometimes irorwo kana PSA velocity irathi ati iratengera na rate iriku na wona ko ni ratengera no agikwo MRI arorwo kana ni gukineneha kana ni cancer irajia gucenjia ya prostate kana agikwo biopsy ni haria urologist mathiaga magekira ultrasound guided makoya tunyama
tugatwarwo kurorwo kana twina cancer na riu cancer yo ni treatagwo different gukira riria muthiori unenehete mundurume unlike mutumia ndagirwo ni gukorwo akigia infection ya mathugumo UTI na angikajia kugia isolated case ya infection na thira na ndikonekana ringi okay no ingikajia kugia giukaga mundu ucio ni ndakurumirirwo muno arorwo kana hihi ni guonoria taronoria kana ni mahiga na moto ringi ni ukoraga mena mahiga maikarite thungi-ini and things like that mundurume ningi no agikorwo ringi na tumathina twa kuonana kimwiri especially ukaigua discharge guturwo kuu gwithwa njira yoci iyo ya mathugumo kamferethi kau karehaga mathugumo na so maundu mane maria mara affect na mundurume agikorwo ni athuguma muno kindu kingi no nginya tuceke ni kindu gitagwo sukari tondu kaingi sukari ni utumaga manjie guthuguma utuko ni utumaga manjie gukorwo ni muthenya na magethugumira ni ugaikara ukaigua mundurume ni ethugumira ringi tondu sukari uyu ni munene na sukari ni twe ni hyperosmotic koguo ukiuma umaga na mai maingi so ni maundu maya na no nginya mundurume wina gathina ka mathugumo ni atige guthii hau aheo dawa ni aikario thi acekwo wega arorwo ni kikirathie na mbere tondu gathina kau kanini ka mathugumo mau mararehe hanini kangiaga guthondekwo kahota gwekora nginya ena mathina maingi up to even agiko dialysis he muthuri uranjira athuguma maita matandatu utuku na no tene ni akoma ni agrathirwo na tathugumite toro na gokiro rucini no ru ati ona ni akuririkanio ni mutumia we kutora athie bata kaba athie bata no na akoma agekora ni okirire kindu maita matatu niki kina mutheni apart from gukorwo na benign prostatic hyperplasia uguo ni kuga prostate yo ni ngene nene gayo ya njira ya mathugumo no akorwo na urinary tract infection angikwa mukura kuru andu akuru ni magia na recurrent urinary tract infections na ikosa ikoragwo ko urethra kana nako kana iguko na ikorwo inde urethra na ni magia na nyamu itagwo cystitis na in some severe cases ona no guthuguma thakame tukamita hemorrhagic cystitis no akorwo na prostatitis na germs imwe ile ikosaga mirimu yo ni ingi twitaga Escherichia coli tondu ringi ni hagia na contamination hygiene is an issue on that na ningi ni twagweta horo wa lifestyle diseases ta diabetes mundu wina murimu wa cukari hena raikire hudi ya gukorwo na thina ucio wa tugaga ni arathie bata maita maingi bata munini polyuria na sometimes infection is very common diabetics issue ya urinary tract infection koguo no akorwo na dysuria ni kuga githuguma ni araturwo na no athugume mathugumo mena pus pyuria na no akorwo mena rimwe na thakame hematuria koguo gie ni guka tumuceke tumenye niki kiratumagia na frequency yo turore renal function test tuwe mathugumo macio twike microscopy culture and sensitivity niga to determine ni kirathie na mbere na ru level icio tukuga serum PSA levels tondu no akorwo na mathina maingi muno na kaundu ta kau ne pathognomonic kuga ni arokiro tuko guthie guthuguma it could be pathognomonic of a serious underlying disease condition kugo tukiuga ne prostate cancer ni rana through families na ndo aingi makona prostate cancer prostate ona tikone na henene haga muno kira ikagetwikaga hard igatwika irregular na ikajia ko invade the stroma the adjacent tissues no tikone maita maigedi ko eno ya benign prostate hyperplasia ukoraga ge prostate kinene no ni smooth na ni round ona wa caparecto examination ni ukuigua nyamu yo ndiri na rough edges no ino ya prostate cancer gakoge kanini no ni raigua ni kindu very hard with irregular services ate ndagitari arume duga gutengemani kuinamani niki mukoragwo mugetha ka no mwago mwenda kuo kuinamanio ni ko gwitagwo digital rectal exam na digital rectal exam ni njira iria huthagirwo ya go screen cancer ya muthiori mundurume uguo ndagitari iga mundurume ukinyitie angikorwo kwanyu ni kuri prostate cancer
kana niko kiri cancer ya nyondo wewe mundurume ugikinya miaka 40 no wagirwo ni gukorwo seketwo PSA na ni wagirwo ni gukorwo useketwo yo turaita digital rectal exam na ni tugakoina manio. The reason is we huthagirwo ita baseline na so subsequent PSA icio ri ni iroragwo kiria gikoragwo tugiceka hau kaingi koragwo ari kuseka 1 muthiori wikarite atia unginomo feeling ya muthiori yagirirwo ni gukorwo tari haha tipu-ini ya inioro ndiagirwo ni gukorwo smooth ndiagirwo ni gukorwo ihombo muno ndiagirwo ni gukorwo nyumu na ndiagirwo ni gukorwo na kawimbo ta nodules kana kawimbo ke hau thiini na muthiori wi miena iri two lobes ndiagirwo ni gukorwo ikiiganana na ni also through that ni determinaga kana ni nene kana ni nini riri kana prostate ya muthuri wa miaka 80 ndiagirwo ni gukorwo yundu mwana wa miaka 40 tondu ithiaga nenehete over time. So ugi combine ugiseka PSA no soke useke kuinamania ku digital rectal exam ikorwo si normal cieri then kuga most likely about 90% mundu cio ndari na prostate cancer. So ni ciendaga gutwarana cieri no riu ha ni ndigitari uditamainaga nyingi ni uroraga murwaru how high risk ya murwaru no ni hereditary muno ni hereditary prostate ni either cancer kana inene ni hereditary kwa kwanyu kwanage na muru na prostate either cancer yes na karuto na ni rutagwo egi ukotenere treatment ya prostate cancer ri iripendaga na stage ria mundu a present age present tene muno no iko kindu gitagwo watch for waiting where asakagwo PSA na so often magiceke kana MRI kana hi magiceke kindu gigwitwo biopsy ringi kuri stage murimo ucio no kaingi kawonaga mabũrũri maya developed ingiuka tene itaumite hau ga capsules ini kau ri no arutwo ni kuonurwo muthijaga ate ni guthiga urologist na surgeon kiria mekaga ri mathiaga oko ni kuneneha ni guthegetha thiini iyo ni transurethral resection iyo ni guthegetha ta twire atiriri we ke tuke hau hanini ke tu assume ino ni urethra eha ukiria gwika ri ungirona especially aria mathugumo mathiete ri kana munyerere umagira ri haria thungi-ini mauma thungi-ini ri urore icungwa no gwe icungwa rikoragwo gatagati ga icungwa ri niho munyiriri ucio kirire haria core part yo thiini niho uthiete ugakirira hau ukamira thungi na guku so agoni uhingite ri urologist kiria mekaga ni guita witaga ndubati no gai no ndikoragwo imerereire iguru aca ikoragwo thiini inene gaka gako gakirite uguo gatagati akorwo gatagati so agikoni ndiciragia ati ni kiana ndikoragwo yohete iguru sasa ikirire gatagati na ungirora thiina ko ya prostate igitua kuneneha na ti cancer kaingi tendaga kunenehera haha gatagati-ini thiina zone na nikio nyongaga muthiori okorwo ni just uhoro wa mathugumo cancer kaingi ukaga guku peripheral na nikio na igatherema na ukate cancer yo ima hau hari prostate iko kajigwa igathie nginya mugongo igathie ni iria ciiri icoka gutherema inginyitwo tene cancer ri no irutwo na no icinwo most kurutwo na no icinwo na no ifreezwo mundu ayathugumagira ku wona yacino nĩ mathugumo marĩ o hau thĩinĩ marĩ mũkĩrĩa ndĩcinagwo thiĩnĩ nĩ kwa aca tigũcura ĩracũra kana nĩ controlled beam external beam radiation nĩ controlled na nĩ kũrĩ ĩngĩ mekĩraga tũ seeds thĩinĩ wa mũthiori ũcio nĩguo tũrage cancer cells icio ciĩ thĩinĩ now cancer ĩngĩcomoka haha yambaga gũthimwo nyiginyigi-inĩ na yanakinya mũthigiti nyigi-inĩ kaingĩ ndĩthondekagwo ĩheagwo kĩndũ ta palliative care na nĩcio ciĩtagwo hormonal therapy. Rĩu ĩyo nĩ hormones cia kũnina rĩa kũ suppress mũrimũ ũcio. No ũrĩ oho na mũthuri magĩturwo nĩ mũgongo mũndũrũme wothe ũraturwo nĩ mũgongo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo mũthiori. Andũ mahenanagia atĩ mũndũ waturwo nĩ mũndũ ndaona na kĩmwe. Well aca kaingĩ no yo nĩ myth. I think nĩ myth gũkorwo kwaga kuona tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mangĩkorwo mena thĩna mũingĩ mũno wa mũgongo. Iyo nĩ myth. That's a myth ya gũkorwo atĩ mũndũ ndarona kĩmwĩrĩ nĩ anjia gũturwo nĩ mũgongo. Gũtakurania rĩrĩ ndagĩtarĩ atĩ kaũndũ gothe mũndũrũme akũigua hui mwĩrĩ na batie kũroka kwanyu.
tondu tugire wega ungiona mundu ume akirwara kaundu kamwe wonaga ni gakoge pathognomonic ni kuga no gakoga kionania kiundu kingi kihithite kinene muno thiini wa mwiri tondu taru kuri arume mokaga makanjira niiri ndirageria gukinyukia makinya kuma nginya haria ngaigua nda mwiri wothe wanoga ngahuma mundu ucio gicoka guthii kumurora ugakora na thina wa ngoro kana ugakora ena murimu wa cukari na ndaroi kana ukaigua agikura ni aranyua mai maingi muno uguo twagweta na ringi akajia guthuguma muno koguo mundurume angikaigua mwiri wina thina hanini kana ni gukorora igua ni arakorora utuko kana kuhuma thibitari tumurore. Okay, tikitoba tucoka ciuria tondu ino ntabarira ya aria makoragwo mari thiini wa Kimuri. My father in law akoretwo ekitwo surgery maita meri na no arathuguma maita maingi muno na ni akiritie miaka 65. Well, danatwira ni surgery iri kwekitwo na guthuguma kuingi to nginya korwo ni muthiori. I think kiria girirwo ni gwika ni girirwo ni gusika second opinion na arorwo number 1 arathuguma tondu akiri na infection, arathuguma tondu ringi ena thina wa cukari, arathuguma tondu ringi thungi yake ndironoria tondu ni kuri andu mathuguma maingi no thina wake agakorwo ringi ni thungi yake taronoria kana ringi arathuguma tondu ena thina wa overactive bladder, detrusor muscles iria ci thiini wa thungi igakorwo ni ira contract muno kana ringi ona aragithuguma maingi tondu ni aranyua tondu ni nyonete andu aingi especially andu anini moka thibitari tondu ni marathuguma muno no atuiria mundu aranyua lita 5 cia mai muthenya na mwiri waku uko absorb to some extent icio ingi ni guthuguma mundu ucio guthuguma so kiri ngiuga ni agirwo ni guka thibitari acekwo na wona acekwo ri kurorwo niki giki kiratuma athugume ni muthiori kana hihi ni mathina maya mangi underlying ni kuri dawa specifically cia uthondeka thungi ni kuri cia uthondeka muthiori na iko ni sukari o any other medical problem no ikorwo igiteithika ningi aro ni dawa iri kuiranywa to ko ringi na pressure na in between dawa ciake cia pressure ni ahetwo gatawa ka gutuma thugume na ndaramenya ringi gukora mundu cio nkio arathuguma maingi na kile nguritie akauga murega Inooro TV mundu no wake prostate cancer ndo akwa ukura na kemwe asa actually got studies cio ni cieketwo kaingi na ni kurora kana mundu kwa kuona kemwe ni agia prostate cancer. To the contrary, he mirimu ino ya kuona na kimwiri ni he studies ire kwa kuonania viral infections ici mundu rona na kimwiri maita maingi acitaha ni thia ringi kamo predispose kugia prostate cancer na umenya mundu ucio so kwaga kuona kimwiri gutitoma mundu agie prostate cancer. Muthe ni gutumira kiugo kwa ihora tajuria ndagitari kuri murimu utuma tubitagate ganyemwe gakanyiha makiria eri ingi na ikaraga igituraga nigo turio ni ndagitari atogia tukakigwetaga no ukumeta ati mundu no mari agiciarwo ri itikoragwo ciganaine ideally one ni tenda gukorwo inene na ringi kanyiha niguitika friction kana ni mwe dominant gukira eri ingi na to nginya korwo ati wi mundu wa right imwe ya right ikorwo. Number 2, length distance yayo ndikoragwo iganaine ni kuri mwe koragwo thina ni kuri ingi koragwo iguru ni undu ungigothwo ciere itigake gukiurira itikomire na hari mirimu imwe ngituma mirimu imwe ni mirimu taira twitaga mumps mugai ni utumaga ringi mundu aciaritwe na testis igiri njega imwe kanyiha kindu giki ndagitari gwetaga gitagwo testicular torsion ringi gakorwo mundu ni atwistire test icio ni ndwa kwaga blood supply igakorwo ni yanjia kunyiha na mundu angi notice testis ni yanjia gukorwo ikinyiha kana ni yanjia gucenjia texture yayo tondu yagirirwo ni kufilter itumbi itherukie rirutitwo cell ikenja gutuika floppy kana kindu ta kiu ni agirwo ni guthie thibitari gucakwo niki kirathie na mbere tondu most likely over time akondagite ciana ni kwaje ku affect fertility. Remember 80% ya tissue ya testis is dedicated to produce sperms. Okay. Undecided testicle ana mundu ajirate yagirire gwekwate ni ngugwetete uguo ati ciana ni irarehwo kuria thibitari muno igakorwo itari na mbegu icio cio ciari tondu ni ciagire guikuruka tondu hindi ria mwana ara develop thiini wa nda ya nyina
ciagĩrĩirwo mbegũ icio nĩ cigathiĩ ciikũrũkĩte na kĩrĩa gĩtũmaga ciikũrũke mũno nĩ homoni ciĩtagwo testosterone. Testosterone ĩgĩkorwo ĩ thĩ, mbegũ ĩyo nĩ ĩregaga ikũrũke kũrĩa thĩ mũhuko-inĩ kũrĩa agĩrĩire nĩ gũikara. Ũrĩa twĩkaga moka thibitarĩ nĩ ahũragwo mbica ĩtagwo ultrasound scan high resolution, nĩgetha ĩkonania kana mbegũ ĩyo rĩngĩ yokire ĩkĩregera handũ twĩtaga inguinal canal, na nĩ kũrĩ ingĩ ikoragwo higher in the abdomen. Ingĩkorwo igũrũ mũno nĩ ikũrũkagio, na mũikũrũkĩria wayo nĩ operation yĩkagwo ĩtagwo orchidopexy, na orchidopexy no ĩkwo staged kũringana na level ya nyamũ ĩyo ĩrĩ. Ĩngĩkorwo ĩha inguinal canal ĩraithi gũikũrũka, ĩngĩkorwo ĩna kũrĩa nda thĩinĩ nĩ ĩtekaga time, tondũ yendagwo ũrĩa arathiĩ kũrĩte spermatic cord noguo ĩgũthiĩ ikũrũkĩtio, koguo nĩ ĩkũrikwa gwĩkwo surgery at different levels. Hĩndĩ ĩyo nĩ yamũthatirie ĩngĩrekererio ikare mũno, mwana ndagĩrĩire nĩ gũkinyagia mĩaka 10 atuĩkage teen, kana atuĩkage mũndũ mũgima nyamũ icio cina kũrĩa nda, tondũ cingĩikara na kũu ona risk ya kudevelop cancer ya testis nĩ ĩkoragwo igũrũ. Okay. Bwana yangu huko jua yenye inanuka vibaya na anakunywa maji vizuri, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo. One, akorwo nĩ arathuguma maingĩ na agacoka mathuguma makanunga. Acekwo kana hihi akĩrĩ na cukari, agĩcekwo kana hihi akĩrĩ na infection, na kaingĩ irio iria tũrarĩa rĩngĩ nĩ affectaga mathugumo. A good example nĩ njohi. Kwĩ njohi ũngĩnyua ũigue mathugumo maranunga njohi. So nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo arorwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Okay. Here nĩ ndigĩkĩwe nĩ arũme igana akĩoĩ wanaume wengi wana uvimbe hapo chini ya testis upande ya nyuma. Kahera ni ukiwa nikikiwaraika. Well, ũngĩrora testis rĩ, kana kamũhuko kauga okipeaga testis rĩ, nĩ kamũhuko gakoragwo kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na indo igĩrĩ. One, kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na testis o mwena na mwena, na harĩ kĩndũ kĩhiana karĩ ngũbia kana thũmbĩ kĩigĩrĩirwo testis ĩyo, na ĩthiũrũrũkaga from the upper pole to the lower pole, ĩtagwo epididymal gland. So hangĩkorwo hena wĩimbo thĩinĩ wa kamũhuko kau, no nginya mũndũ anjie cirie kĩndũ ta even cancer ya testis, no nginya mũndũ anjie gwĩciria kĩndũ ta hydrocele maĩ, no wĩcirie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo spermatocele kana epididymal cyst, na mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ kuonwo nĩ ndagĩtarĩ. Na kĩrĩa ingĩra arũme acio rĩ, ingĩ advice Helen ama advice nĩ mathiĩ mahũrwo tu mbica, very simple, radiation ĩtagwo scleral ultrasound. Na ultrasound kana scan ya testis icio na nĩ gũtũteithĩrĩria kũmenya nĩkĩ kĩu kĩragĩthiĩ. So na mũndũ angĩgĩa na infection ĩrĩa twĩtaga epididymal cystitis, ona no akoragwo na maũimbo mau, so nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ gũcekwo. Derito ũrĩa ndagĩtarĩ kana hemorrhoids hereditary or genetical irathoma ũrĩa andĩkĩte, tondũ 2 of my boys nĩ matuĩkĩte operated mwaka ũyũ rĩmwe. Nĩ tũgwetirie ũhoro wa diet na constipation. Constipation nĩ mũndũ agĩkorwo nĩ araikara mũno ta thikũ igĩrĩ ithatũ atarĩ arathiĩ kĩoro, na andũ acio young, okorwo nĩ young boys, nĩ matũnagio mũno tondũ matirekagwo marĩe marenge na matirĩaga indo imwe tũgwetaga traditional foods. Aingĩ ao marugagĩrwo cabaci, marĩaga mũcere na ngima na indo icio na keki na sausage na indo iria ingĩ. Indo icio nĩ itũmaga kĩoro kĩanjie kũũma tene kĩa mwana ũcio angĩanjia kũgĩa na constipation, finally mĩkiha ĩrĩa ĩkoragwo hau njĩra-inĩ ya bata mũnene nĩ kũimba, yanjagia kũimba nĩ ũndũ wa pressure ĩrĩa ĩratwo harĩa kĩoro kĩũmũ gĩakinya. Yanjia kũimba nĩyo tuga nĩ magĩa na piles. Piles nĩ kana hemorrhoid icio ũragweta, nĩ mĩkiha ĩkoragwo ĩna thutha ĩkiuma. Rĩu mĩkiha ĩkaremwo, veins cia gũcokia thakame na gũkũ ikaremwo nĩ gũcokia, tondũ nĩ irakora kwĩna a lot of pressure harĩa njĩra-inĩ ya kĩoro harĩa kiumagĩra. Koguo tũtingiuga nĩ hereditary, although he risk kanini, no risk ĩrĩa nene mũno nĩ dietary. Tondũ korwo ciana icio no icenjie diet na marehwo thibitarĩ, thĩna ũcio no ũnyihe. Hi Kimuri, my dad athimirwo kĩrũ ngoro nĩ nene, hihi nĩ kĩĩ gĩtũmi?
Cardiomegaly ni kuga ngoro ya mundu ucio ni nene to ngirora ona chest x-ray size ya ngoro ndiagirwo ni gukorwo inene gukira mwena umwe wa githuri ona ECG ni gukwira echocardiogram ni gukwira na majority of this kaigi number 1 cause ikoragwo ari pressure agikorwo ni ari pressure tari control na nikio twiraga andu itu manjie gucekwo pressure tene ngoro yo ni kurutithio wira ni nenehaga na muscles icio cia neneha ti wira irutaga wega ni kwanjia cianjagia kuruta wira uru agakorwo ringi mundu ona ni ekwanjia gukorwo na more complication hari ingi ciitagwo cardiomyopathy ni gukorwo ringi mundu ni arwarite ka viral infection kana ringi mundu ni akanyua njohi kaingi ni ucionaga mundu akanjia gukorwo ringi ngoro yake ni yaneneha na ndirahota kuruta wira na andu nio mathiaga tu a condition ira twitaga congestive heart failure akoragwo ngoro yake ndirahota kuruta tondu ngoro yagirirwo thakame ria yaingira ikiguthwo above 50% ikorwo kiuma na thurutha ngoro ndikoragwo inene no akorwo ni arariteini mai macio hau ni ekwanja gukorwo na ngoro nene na nigua ni marahuma maturwo ni githuri magakorora na indo ta na maguru makaimba. Okay. Please explain what is meant by BPH and hydrocele. BPH no yo toko twagweta benign prostatic hyperplasia. Iyo ni ngai ya mathugumo guthie nenehete no wa mithimo kona ndire na cancer. Na yo hydrocele ni mai maria magia kuria muhuko wa mbegu cio ciari thiini waguo ukagea kimai kiahurwo thiini wa scrotum scrotum saki gakorwo ni nyimbu na uibo no ni mai wana twa mihura mbica tukona ni free fluid. Okay. Thiini muthuri guturwo ni nyondo ya right ya urio no ti nyimbu niki gitumi hi ya urio that is mastalgia na niho gure giuga no ikorwo ti nyondo ina thina ungikorwo giturwo ni mwena ucio wa githuri ni pathognomonic nage ni gucekwo ngoro nage ni kurorwo ndagakorwo kwa andu makona silent peptic ulcer disease. Okay. Agakwiraga araturwo ni kiande kiu kana araturwo ni nyondo no ugithi kumuhura mbica ugakorwo na murimu wa mahuri ugakorwo na murimu wa ngoro ugakorwo na murimu wa ndairio. Koguo ti kaundu kanini koguo torageria kuga atiri ndagitari njiguaga ati mundu rumenda bati guturwo ni nda tiga gukorwo ni akirire nyama njuru kana irio ati mundu me guturwo ni nda ukorwo ari mutino munene muno. Mundu me angeja guturwo ni nda ni age ni kurorwo muno tondu aingi ungikorwo ni aranyua njohi amwe makona perforation ya kironda gia nda gitaramenyekaga silent duodenal ulcer iga perforate giturika no igwa ni gwiturwo na pancreatitis ni undu wa njohi ni maturagwo muno. He andu moririe ciuria hena mundu uga tabarero ni njaga no ibatie guka utuku gukiruta kumatha macio motuku ati tondu arume maingira nyumba tha igere na ndu ati tucenjie turehe no tha ithatu gwikoragwo andu bohoro na inyu nginya ndamuteithia no kunegana niki kingituma mundu rume ona na kimwire na mutumia sperm ciake yakorwo cina thakame ni Jimmy ya kirike muno yo etagwo hematospermia. Hematospermia ni kuga sperms ni cianjia kugia na thakame na sperms itiagĩrĩirwo ni gukorwo ikionekana tari mai kaingĩ kara ya sperms yagĩrĩirwo ni gukorwo i grayish kana off white na itiagĩrĩirwo gukorwo ci solid muno kaingĩ itũmi iria itumaga mundu akorwo rĩngĩ na thakame sperms ini ni kindu ta of course irritation ya prostate kĩngĩ ta prostatitis kana rĩngĩ indo ta prostate cancer 5% harĩ andũ igana andũ atano mena sperms no nginya ukorwo gĩciria rĩngĩ akĩrĩ na thĩna wa mũthiori wa cancer ya mũthiori na kana trauma kĩndũ gĩgũcause trauma ya mũthiori kĩrĩa ingĩmera nĩ atĩ mũndũ wothe ũrona thakame sperms inĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩonwo nĩ ndagĩtarĩ acekwo mathugumo acekwo PSA na acoke agĩcekwo akĩrĩcokwo mũthiori kana ũkĩrĩ na thĩna. Nĩ harĩ kaũndũ kangĩ ũngĩona rĩngĩ mũndũ akĩona tondũ rĩngĩ nĩ ũkoragwo na dilated veins harĩ prostate harĩ acemanĩtie na urethra prostatic urethral varices na rĩndũ wa mũndũ akĩejaculate nĩho makĩrĩa mũthiori ũcontrihiana to contract rĩngĩ nĩ irikaga thakame wegoka yũkĩte na nĩ njũru nti njega ndwagĩrĩirwo kuona thakame in the orifice
handå hothe hahingå tä mwä rä wa må ndå ndegä rwo nä gå korwo na thakame, na thakame yanonekana iniå yanonekana kanua, yanonekana mahå-inä, gä korora-inä, spams-inä, mathugumo-inä, kä oro-inä kana gå tå, teng'era thibitarä å thiä wonwo nä ndagä tarä. Nä guo tå ikä rie ngå ria kä å ria ro ena kä å ria kä mwe andå maroria palpitation nä ndå palpitation nä må ndå kå igua ngoro ä kä hå ra akaigua taramä igua å rä a ärahå ra aroria nä kä kä reha palpitation nä kå rä andå mwega nä maragä na palpitation mangä nyua kahåa nä kå rä andå magä na palpitation nä å ndå wa anxiety uguo nä kuga ngoro nä ärahå ra na ihenya må no agä korwo må tumia nä twagä nä kå må rora kana ena nyamå ä no twä taga goita ndagakorwo ena hyperthyroidism nä ekå gä a na palpitations må ndå wä na high blood pressure nä agä a na palpitations må ndå wä na cardiac arrhythmias no agä na palpitations koguo he maå ndå maingä må no mangä tå ma agä nä gå ka thibitarä tå må rore atä ciana cia ihä ibatiä kuohwo diapers atä woi mutie gwithie mutumia wakwa ndabatiä kuoha kahä gaitå diapers nä kä aroria please tatårä tondå kwä ragwo pampers nä ithå kagia tå hä nä gä tå mi kä rä kå ona ndanaoria egathiä tondå ngana marakararania na mutumia wake gå tirä mwana å tangä ho diaper especially kä rä a gä rä nä gå ikara gä cenjagia regularly ndäkamå he kä rä a ngwä ciria reciria rä ngä nä å ndå wa å rugarä gwiciria reciria urugarĩ ũcio wa diaper nĩ ũgũthũkia testis na ndũngĩthũkia at that point ciana nĩ ciohagwo diaper. Okay, maũndũ ta mandũ ngĩmega kũndũ kũngĩ ũtiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ na no tũkorwo twĩna tabarĩra ya o teno thĩinĩ wa radio ya Inooro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ na ndagĩtarĩ tũikĩrie tũgacokeria kahinda gatarĩ haraya. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Thutha wa kuinikiria Amani Gardens Phase 1 riu Golden Dreams Land and Properties Limited nitucokereire na Phase 2 ploti cia 50 by 100 na rodaika 20 kuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga kundu kwina mai thitima ona neighbors irigicĩirio ni Masinga Level 3 Hospital, Police Headquarters na Masinga Boys High School. thogora ni ciringi 250 ukariha deposit ya ciringi 50 balance ukarĩkia na mĩeri 6 na wagũra cash ni ciringi 230. oho no wĩgwatĩre ploti cia 50 by 100 thĩinĩ wa Precious Gardens Malindi, daika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. thogora ni ciringi 120 na wagũra cash ni ciringi 100 na marĩhi maya ni hamwe na title deed. hũra 0718004455. wabici ni Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We're all doing life for the first time. No one has prior experience. It is okay not to be okay. Failure is part of the journey. Don't worry if you don't have it figured out. Fall, but don't stay down. Rise up, dust yourself and continue with the journey.
Dial *811*401# to get Rise Up. Muthuri wa muci angiakuire nyumba yake haria iguru ni aunagwo mucubi ciana iria ikuo nacio nitige kwenyerera ciuka igairwo indo cia ithe uhoro ucio ni uramarehera kindu gitagwo ndiro tondu maronania matirĩ na gĩtĩo mũngĩaga kũrora mĩtaratara ĩrĩa mwerirwo mũngĩaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo harĩ o kaũndũ karĩmũkora. tugicokeria ikereka ritu ria mwisho na andu maroria ciuria nyingi no ndina kaundu kamwe hihi ona twanacokia ciuria ici health seeking behavior urona mathina maria andu maratwandikira hao karigwo atiriri niki gitumite mundu akorwo ndagitari ndari athie thibitari iro nona mundu ukona ni mundu murwaru ona itaire ndagitari no ndarona ni atathiete thibitari health seeking ito no tucokie no rege ko mundu ndeguthie thibitari ri itatwate mahinda tugire wega mudurume niwe head of the household na head of the household niwe ora direct health muciĩ wake niwe director wa medical service gwake muciĩ na mudurume agikorwo health seeking behavior yake ithi ndari bothered nio matumaga uguo ngwire ngikwirwo na atumia uguo makihererwo ciana muciĩ tondu egwetereire muthe amwire kuria meguthii thibitari ria meguthii kuhererwo mwana okay nuna yo ndwari nirarehe thina tondu kuria kwina andu traditional mathondekaga andu moruragia dawa cia miti kuria na mundurume uyu ni areciria kona mundu ukire ha kwanja no ngedeithia na nikiona kwarehirwe universal health care ne integrated in the community ira ugu angekwira horizontal integration of universal health care tugathia kuria with the village health committees na andu aria twitaga community health units na community strategy kugeria gucenjia health seeking behavior tondu yo nio ucio niguo thina munene muno na nikiona cancer iroka stage 4 mathibitari tondu mundu ambite guthondekwo nginya na dawa cia miti for a very long time na gusiki opinion ya mundu uria wikuria muciĩ na ti mundu wina interest okay mutumia uranyandikira atiriri group ira makoragwo aga hindi athuri maraka ati gutiri aria maraka matirarikia ibuti well kiuria kia muno jambe guo ndagitari ga nyongere hanini he kindu kingi kithukitie andu aitu thimu Google andu aingi megua ario ni kamuntu agatengera Google arore ki ni tondu marenda gukat shortcut na ni marenda gutwika chip na ni mahitia muno kiria gikite ri when mudurume under stress ni aririsaga hormone ita cortisol hormone na cianjia guthie nicio stress hormone levels ni citumaga mudurume anjie gukorwo na thina wa health yake kaingi ungitwiria andu aingi marwaraga cukari ni undu wa miako kana ni undu wa kindu kiramugia akare muhoro wa mandaco makarehe thina pressure kanjia kwambatira to mafundi ni manjirie gwitia indo kana ringi ni guthire nondo mutumia acio kire ingimera ni gukorwo although mwako ni kindu kiega ni ukorwo stress inene muno hari muthuri tondu ni gwitio aretio no gwitio aretio na iraga ri na cianjia kwaga ri ni na igo yake ndarenda mwako ucio rugame kaingi athuri magiaka ni undu wa stress ici mandaco ni mambaga kuura makirirerio no nimekugia na memorandum of understanding here kona memorandum of understanding na mwako kuguo tuvia maharirio kana hari maundu mothe yes kana mawira mangi mundu atararutaga na nikio very good agiaka make na mutumia niguo mutumia amenyage kuria ringi mathina marauma okay atrophy ana mundu anyandikira indo icio uragweta ikanyiha biu na ikahiuka na ihiuka kwi mirimu sexually transmitted ingetuma cihiuke ta chlamydia na nyamu twita Neisseria gonorrhea icio no itume nyamu icio inyihe after infection TB or otitis ni itumaga mbegu cio ciari inyihe testicular torsion no itume mbegu cio ciari inyihe
mundu ucio angikorwo ena makema kiuto kugwetaga hydroxyl kiage kurutwo nikiita biana mbegu yo ciari ona we kanyiha koguo ungiona kinyiha umenye hena kindu thini wa mwiri infection most likely etonyete haya athurira matameraga nderu niki na no wega twira andu matige guikania andu ate wehera haha nduri na nderu hana mutumi no marikire gitumaga mundurume amere nderu ri ni kindu gitagwo the male hormone testosterone na number 1 number 2 nigi ni iranaga family ni gwako kwi family itakuraga nderu so igikorwo two reasons one ikorwo rigi family yao ndiri nderu it can be genetic or most of them ikoragwo kana tu igakorwo rigi testosterone low on the other side no othe tikuga ati ni testosterone no athechwo cindano nderu ciukire well diwese to ogeja kumuthesha ogeja kuongerera cindano iria ungimuthesha ni iria cietagwo testosterone icio hormone na ima risk mayo tondu mundurume uyu ungeja kumuthesha cindano icio number 1 no akorwo ena hormone nyingi mwiri-ini yanjie kumatia thakame niyo twitaga polycythemia vera number 2 no utumio muhe prostate cancer tondu agikorwo na cells cia cancer ya prostate na no wongerera testosterone kiria hapenaga ni ati no wahe ringi cancer cells icio irio tondu prostate cancer feedaga na testosterone na kionaga hormonal therapy hari prostate cancer ni kuruta testosterone iyo tigwo na estrogen ya mutumia kana ringi wajie kumugi mwiri wake test ici ciake cianjie kunyiha tondu ni ciatiga ku produce testosterone iyo akena testicular atrophy ni iganire uri ari Aiganire uri ari. Okay. Mathina ma athuri mangihakuru. Iri njira ya kubanga ciari. Ni kego clarify hau etagwo non-scalpel vasectomy no ti kuhakurwo. Difference the ke. Difference ni tondu iri irathie vasectomy irathie kuhinga vas deferens. Vas deferens ni faifu iri haria mbegu icio cio ciari igeraga. Koguo ti kuhakurwo ku koguo ti kuhakura ndo maranyandika ni ndingi hakurwo ena mundu anyandikira kuhakurwo ni kuri cases extreme tena tugweta cia prostate cancer mekagwo bilateral subcapsular orchidectomy iyo ni tofauti na still again mbegu itirutagwo cio ciari kira kieheragio ni kindu kira kirahofendi gigatuma mundu ucio cancer wendie muno koguo iyo ni non-scalpel vasectomy na ti kuhakurwo ndio ndio icenjagia tiga kugiria mundu ucio gukigia uhoro wa ciana no ndiri ndicenjagia ability yake ya maundu mangi ati ono gitumira condom ndugia kugia HPV well they different hey transmission condom kaige kindu kiria rigagiriria wega ni mirimu ta gonorrhea mirimu ta chlamydia mirimu ta HIV Ogirora hari HPV, the human papilloma virus, ithiaga through contact. Na contact ni kuga tondu ndwigikira condom guothe ri. Uyo haikonia. Uyo. Kiria kare hago kutigwa in contact ri. Ni hego kuona virus iyo. Na virus iyo ri ingihitia eigire hari mutumia haria cervix ine niyo egurehe cervical cancer. Na nikio mekagwo pap smear kana via vira icho ni cia gu screen cervical cancer yo. 25% ya arume makoragwo neo ri ringi wa marora ni ukuona what ikoragwo hiana tari cauliflower na icio 25% yao ni ma developaga cancer ya pentinal cancer barara icio nene ni toginya korwo inene especially yahota gukorwo ringi ni kanini remember no korwo na mundurume no akorwo na virus iyo no ndari na barara ndari na what icio ni undu tondu ndiri iranjia gwika atia no over time ni kwanjia gukura yungikoi na barara handu hothe mwiri kwi mithemba mingi muno iria twitigagira ni iria 16 na 18 na icio nicio pasi ikosaga cervical cancer na ikosaga penile cancer na nicio ikoragwo ringi genital-ini ni kuri na mithemba mingi ikoragwo ci almost 100 subtypes na nyingi iria external kuma haha ukaciona uthi ugaciona ha icio kaingi tikosaga cancer Dagitari ikeno nginya njuriria arume ati arume ingi ni maragia gonorrhea ya kanua na throat cancer ni tondu wa oral sex westernization
nä må rakora atä andå maragä gonoria cia kanua kangaya atä itarahona no akorwo na inflammation ya njira ĩyo ya kanua na nĩ ũndũ wa Neisseria gonorrhea nĩ kosaga purulent nĩ kuga nĩ kĩndũ tarĩ mahira makorora ukarutaga discharge gũkũ ngai itarahona na nĩ tũrona such cases nĩ ũndũ wa maũndũ macio ũragweta gũkobia to nginya ũkobia kacha ciothe cia mũthũngũ nĩ maruta macio mũndũ agĩa nĩ gũkobia ndagĩtarĩ atĩ mũthuri mũgima athondekagwo ngaĩ akerwo atĩ nĩ gonorrhea kana atĩ cervical gatuĩka atĩ HPV atĩ nĩ rĩnyitana na throat cancer. Andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya na hia rĩngĩ ona andũ ũkĩaria ũhoro wa mageciria oral cancer, anal cancer ti form ya kuonana kĩmwĩrĩ ĩrĩa ĩngĩ-cause mĩrimũ. Ũguo ndagĩtarĩ aiga mũndũ ũyũ angĩkorwo na gonorrhea kana chlamydia kana korwo na HPV ĩrarehe cervical cancer ĩikio kanua hau hena mucosal lining iria ikosagwo njĩra-inĩ ya ũciari nĩ ihanaine na nĩ ekũgĩa cancer ya mũmero nĩ ĩtagwo throat cancer angĩkorwo rĩngĩ ena HPV ngai icio nĩ ikũgĩa mahira mau ndagĩtarĩ auga kana rĩngĩ mũndũ yanjie gũkorwo na irritation ya mũmero nĩ ũndũ wa chlamydia ici na ũmenye most of these tests to design ikoragwo atĩ no cia njĩra ya ũciari so kona mĩrimũ ya developire ĩrarehe cancer njĩra ya kĩoro ĩkarehe cancer njĩra ya mũmero na tũtiramenya nĩkĩ tondũ gũtirĩ tools cia gũ-screen HPV kanua so ikuo no rĩu nĩ ũndũ no nginya andũ memenyere na mĩrimũ mĩingĩ ya kuonana kĩmwĩrĩ ndĩrĩ ndariri andũ aingĩ marĩ mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ tiga gonorrhea aingĩ matirĩ ndariri mangĩkagĩa ndariri nĩ maikaraga arũme nĩ carrier a HPV nĩ tuge nĩ carrier na still ona no ima-affectaga tondũ to virus ĩyo ya HPV ĩkoragwo ĩ mwĩrĩ ũngĩkona mũndũ ũmwe ũragĩa nayo human papilloma virus ena rĩngĩ gũkorwo na nyamũ iria twĩtaga human herpes simplex viruses onacio citwaranaga na HIV nacio HIV nĩ associatagwo na ĩngĩ ĩtagwo human herpes virus type 6 na ingĩ twĩtaga HTLV human T-cell lymphotropic viruses icio no ta icio cia HIV gwĩcanga nĩ batiĩ gũtuĩka ndagĩtarĩ nĩ thomete ciugo nyingĩ mũno mũno koguo virus ici nĩ ũguire ngiuga tũkĩanjia atĩ nĩ irarorwo mũno na science ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrora in the future nĩ ũrĩa irarelate na cancer ũrĩa irathiĩ kũrelate na mĩrimũ ĩyo ĩtangĩthondekeka nginya diabetes secondary type of diabetes koguo it is virology is going to be a very major issue in the medical field. Ndagĩtarĩ tũrathiĩ ta tũgũtiriha monkeypox atĩ nĩ sexually transmitted kana njĩra ĩmwe in one way nĩ ĩronekana ĩkĩonana kũrĩ andũ arĩa monanaga kĩmwĩrĩ a mũhĩrĩga ũmwe nĩo homosexual na monkeypox nĩ mũrimũ ũpikĩte in the recent past especially harĩ media na harĩ in the community kũndũ ta Europe, US na kũrĩa kũngĩ na nĩ mũrimũ wonekanire I think 1950s nĩguo virus ĩyo ya isolatirwo ukozagwo nĩ virus ĩtagwo orthopox virus na rita rĩa mbere kuonekana kuma harĩ nyamũ gũka harĩ mũndũ yarĩ 1970s na nĩ DRC nĩ kosagwo especially nĩ droplets nĩ kosagwo nĩ contact ningĩ angĩkorwo nĩ pet the special rodents nĩ cikoragwo ciĩna virus ĩno ĩngĩkorwo rĩngĩ nĩ mũndũ wĩna magĩkicana kana makĩona kĩmwĩrĩ kana rĩngĩ thakame indo icio kana mũndũ gwĩkĩrĩte nguo wĩna virus ĩyo mũndũ oe nĩ yanjagia gũkorwo na ndariri icio na ndariri nĩ ikoragwo like any other virus no especially with the pox mũndũ nĩ akoragwo na rash ĩtagwo vesicular rash na yũkaga mwĩrĩ wothe na koguo nĩ harĩ na that kĩrĩa they has that tendency ĩronekana ĩkĩonekana kũrĩ andũ arĩa monanaga kĩmwĩrĩ a mũhĩrĩga ũmwe hena mũini ũrwarĩte herpes zoster nĩ ndũ ĩyo
Herpes zoster ni virus ile herpes ile tuitaga herpes na kiria ikaga herpes zoster ni werehaga chickenpox na warwara rimwe ndurwaraga ringi ko ringi warwarire munini riu ndukarwara ringi ukarwara nyamu iyo itagwo shingles na niyo herpes ira mundu aikata kuhuguka yahota gwaca kaingi iyo kiria ikaga gutiri handu itaga virus ino wona chickenpox yathira yuka kehitha nerve root-ini haria nerve yumite na yehitha hau mundu ucio as long as immunity ni njega mundu ucio ndakoragwo na riu kiria ikaga ni ati immunity ingituika suppressed ni yumaga crash ingihitia yuke kanua na niyo mwini ucio I think arwarite retwo Ramsay-Hunt syndrome niyo yukite gutu-ini na yoka gutungirora gutu kuu gukorwo na tuthundo thiini tumarutu na wona tondu hau niho facial nerve yumirite goke tari mundu arahura mundu ruhiumite na thutha ika affect nerves ici iroka mundu cia kahiana tagia na paralysis ya uthio so ni tio tuga uka paralysis of the facial nerve ika hiana ta huguka ita Ramsay-Hunt yo arwarite na iruo muno ruo muno tugetiriha kigo gia thuri koinokia na horo igi ithimiria mabati okorwo mageko muthuri amenyage ni mundu wa bata muno kuria mucie na niwo director health uria guthie thiini wa household riu mohige muno ta maitu metikire gukaga thibitari health seeking behavior yao ni age ni ko improve na igwe he handu haramuthĩnia kana nĩ kaũimbo mwĩrĩ-inĩ kana nĩ kũgũithia mandacu kana nĩ kũhũma kana nĩ gũkorora kana nĩ kũigua thiũrũra agoka thibitari na ihenya akarorwo nĩ ndagĩtarĩ na tũracokeria ngatho athuri aitũ kũrĩa mwena wa Murang'a County tondũ nĩ mokaga mũno thibitari tũkamarora. Okay. Thegeshoni ndagĩtarĩ Steven Ngige kuma kũrĩa Maragwa sub county hospital. Ningĩ ndagĩtarĩ tũgĩtiriha na twarekanĩra ngoka kũinamanio thutha wa heho. Ona hĩndĩ ya heho thutha wa gĩthurano twĩkũngũĩra thirikari njerũ tũgĩthiĩ tungata tũkorwo tũrĩ andũ atheru check up mbere ya gwanjia kĩrĩa so kĩrĩa ingĩra andũ aitũ nĩ atĩ one especially arũme ugima wa mwĩrĩ wanjagia na mũndũme na mũndũme aigua ugima wa mwĩrĩ na health yake aciragia kĩũndũ very complex ũtuĩria wonekanĩte nĩ atĩ mũndũme angĩka maũndũ matatũ tu health yake ĩkoragwo mbere mũno. One, kuria wega mundu ndagirwo ni kuria takataka kuria yauma ati irio ciumire kumenya niko ati ajia to ni akora gukirio irio icio irio agirwo ni gukorwo very careful. Two, ku exercise mundu ni onekanite angianjia ku exercise ni reduceaga the fat content ya mwiri wake na ni anjagia uko testosterone igithii iguru horo wa mandacu turaria horo wa igo na maundu maya mangi ni ciagiraga na number 3 gukoma mundurume ora tuna jenga tuna hadha ongaini aguka mundurume arakoma 6 to 8 hours wega ogima wake wa mwiri no wagiraga uhoro wa mandacu no wagiraga na even the overall health aruba kuoneko ni goragwo rwaka thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center haria wahetuka Kahigo stage dagi Ndagĩtarĩ Steven Ngige kuma Maragwa sub county hospital kũrĩa mwena wa Murang'a na ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga tũkorwo tunake ũtukũ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ tuna Michael Njenga o tũgĩthiĩ na mbere na kwaria ndeto ici cia ũgima mwega wa mwĩrĩ wa arũme na mũthenya wa rũciũ mwaka mwena Michael Njenga na ũhoro wĩgiĩ ũndũire na ndakũrĩo ndatumwo athuri tu matige gũtira makĩria mburi cia kiama cia rume aria angi wena muthenya muna ukoya ndoba yaku gathĩnjĩra andũ aku ona waremwo nĩ uguo gĩthĩnje ngũkũ hena mũndũ aje nĩ ũraria korana ndoiga atĩrĩrĩ kĩrĩa wĩna kĩo ũthĩnje to cia tugaga no kahiũ na mwaki onawe ũkagĩa na mweno na ũgagĩthĩnjĩra andũ aku koherethu 6:9 koherethu 6:9 kũiganĩra na kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo nĩ kwega gũkĩra mũndũ gũtũra eriragĩria kũgĩa na indo makĩria o ũguo no tũhũ na no ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ nĩkiugo kĩa Mwathani koherethu 6:9 ndamenyirio andũ a kũrĩa Rware mũtweterera mũno kwĩna mũthenya tũkorwo tũgĩũka gũcera matũra mothe ma Mũgĩkũyũ njoke ngĩgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Njoroge mwega? Ndĩ mwega mũno mũndũ gĩtũra ihũra
na he maundu makia na magenia ati arume mena thina muingi ndamaka ni ciuririe to ni ngororagira ciuria icio ono githoma na ndona ndagitari acio mena wira muingi muno makiria guthomithia tondu na atumia amwe matira understand athuri yao tondu gwa nginya hindi ya mundu ena kamwako ni iguaga maundu maingi muno ma mwiri mateguthiuria marathie oringi neragio ni thogora wa thimiti na wa cuma kwanja ndero aria maraka riu ati indo ciothe ni maita matatu taru cuma imaga na meri cuma aria ngiri na meri iraguthwo igire na kindu muko wa thimiti ima magana matano matwendirwo ima hakuhi mugwanja me kindu no ni ngai akirio gitiri ni tugutwara ni Kenya bethomere mwiroreri wa itu wa mohoro kana mwiroreri itu wa Inooro TV mohoro maitu maithari thengi muno muno gitwa ihura na timu yaku tugithina mbere na mohoro mani ati maofitha a borithi tauni-ini ya Mwingi kaunti-ini ya Kitui ni matugite airetu atatu aria matarari na muteithia kuma aciari ao mahuruke airetu magitugwo na irio o ndumwe na indo ingi cia mahuthiro. Frida Kivenzi wa miaka 15 akoretwo akirera ari ake anyina aria mari na miaka 14 no cio ngi 8. Kivenzi acongeririo kuruta wira wa kurera ciana ciao undu uria watumire ambe atige guthie cukuru. Ciana ici cigeikara ire ciki na ikoretwo ikiria na kunywa kumana na utugi wa andu a wendi mwega. Tumekuwa tukipitia changamoto kama school fee, chakula na hata mavazi. Tunaishi kwa nyumba ya rent na tulipewa mama fulani plot ni yao alitusaidie tu na nyumba tukae. Ile nilikuwa nimemove around, nilipata information that kuna watoto majirani yetu tu hapo polisi ambaye hawana wasasi tangu 2017. Kuna candidates wawili class 8 na grade 6. So akipata mtu wa kuwasaidia at least watasoma vizuri, watie bidii kwa masomo yao juu bila chakula hata kama wewe ni mwerevu kiasi gani huwezi perform vizuri. As teachers of Mwingi Primary, we have tried to assist them where we can by providing them with food. Atongoria adini ya Githiramu ni magite na gikaro na mutirithia wa Raila Odinga githurano kia mweri wa 8. Atongoria ni mamwirire gukamunyita baru na gukamuikiria kura. We as a Muslim community have very major issues when it comes to rights, have very major issues when it comes to the rule of law, have very major issues when it comes to a number of the issues that she is very passionately entangled or involved with for the past several years and probably decades of her life. She is not pretending. We are expecting change of the political leadership of Kenya. So if the change of the political leadership of Kenya is something that we take with a pinch of salt, jokingly, or with the kind of small differences here and there, then a tragedy is going to befall on this country. And when tragedy befalls on the country, where are we? We are in the country, isn't it? We are part and parcel of the mainstream of the political system of Kenya. I have known and worked with Her Excellency Honorable Martha Karua for very many years. And throughout, she has stood out as a champion for human rights, for good governance, for the rule of law, and for inclusion of women in leadership and in decision making. Kwa hivyo tuna matarajio kwamba mama na baba wakiwa pamoja, nchi yetu itaweza kuelekea mahali. Utakapokuwa pamoja na mheshimiwa mtarajiwa rais ambaye kwamba ni Raila Amolo Odinga, umfahamishe sisi ni washirika, tusibakie kwa washirika wa kutafuta kura peke yake. No. As Muslims have committed to the struggle for justice from colonial time, but have faced structural discrimination, marginalization and injustices. We believe, Your Excellency, your track record and commitment to justice will find the strategic partner in the Muslim Ummah in our quest for establish a just Kenya for all of us. This matter of leadership, we have been trying to analyze which side we will follow. It has been a very, very difficult position. But there came a time when the decision became easy. The mother factor was the deciding point at which time we had to choose which side we are going to go on. The introduction of Martha's name
within the Azimio discussion, gave us fresh thought. What will she contribute to this new coalition that is being formed? We may not tell you that we appreciate, but somewhere in the night, those words will come back. And we will weigh them when we make our next moves. So be encouraged, and when you do give us our votes, because indeed I must also take this opportunity to seek your support so that the Azimio team can get an opportunity, together with you and the rest of Kenyans, to build this nation. May I, on behalf of Azimio, say we are ready to engage with you, not just because of the vote, but even in governing. I believe you cannot govern a people you are not close to, you do not listen to, you do not reason with. And that, under our constitution, is called participation. Makiria ma atwarithia nduthi magana merĩ kuma kaunti ya Murang'a nĩ marathomithio na kũnorwo njĩra cia gwathĩkĩra mawatho ma traffic rĩrĩa marathiĩ na mbere na wĩra wao. Rĩrĩa tũnyitanĩire na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Victor Kĩnuthia ũrĩa ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Na Victor Kĩnuthia, nĩ ndĩrona jeshi ya nduthi thutha waku, na ngwĩhoka jeshi ĩyo nĩ ngenu. Nima nĩ motogu auga jeshi ya nduthi ngwĩciria nĩwona nĩ aingĩ mũno kuma gũkũ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga, na otoguo auga jeshi ya nduthi nĩ ngenu, na kĩrĩa kĩmakenetie nĩ atĩ hau kabere aingĩ ao matirakoretwo na marũa ma gũtwarithia kibikibi, no nĩ marĩkĩtie gũthomithio, na ũmũthĩ nĩguo megũkorwo makĩheo marũa nĩgetha makorwo magĩthiĩ barabara-inĩ matekũrio. Na ngwenda tũnyitanĩre na ũmwe ũrĩa ũtongoretie tabarĩra ĩno, ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku, twĩre nĩ andũ aigana mũthomithĩtie na nĩkĩ kĩratũmire mwĩcirie mũmathomithie. Thank you Victor. Njĩtagwo Dado kana Kariuki, tũrutaga wĩra na mheshimiwa Ndwati wa Ngũgĩ, na mwaka ũyũ nĩ tũrahotire gũthomithia andũ 200 nĩgetha magĩe na license cia nduthi, na makĩria moguo nĩ tũgũkorwo tũkĩheana insurance life cover ya andũ 200 o andũ aya a nduthi. Na mũthenya wa ũmũthĩ tondũ kararĩ rũgendo karaihu, andũ aya a nduthi nĩ makenete nĩ ũndũ wa moritũ marĩa macemanagia namo hĩndĩ ĩrĩa maratwarithia nduthi rĩngĩ matarĩ na marũa, na kuma hĩndĩ ya kwagire covid nĩ makoretwo mena thĩna mũno ona wa kũhota kwĩgatĩra license ciao o ũndũ ũmwe na insurance ciao, na koguo aingĩ nĩ makoretwo magĩcokeria CDF ya Gatanga ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mateithĩkĩte na njĩra ĩno. Mwaka wa 2018 nĩ twathomithirie andũ 430 na nao makĩgĩa na license. Mwaka wa 2019 tũgĩthomithia andũ 370 harĩ ward citũ ciothe 6 cia Gatanga, na thutha wa gũkorwo nĩ marutirwo mawĩra maingĩ mũno nĩ thirikari, makĩria ona gũthondekerwo barabara kũrĩa iria mahũthĩraga o mũthenya nĩgetha mahote kuona kĩndũ gĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ, nĩ makoretwo ona magĩcokeria thirikari ngatho, na tondũ othe nĩ arĩhi a magoti gũkũ gwitũ Gatanga, tũgakĩona thutha wa kũmathondekera bara kũrĩa mekũhota kũhũrĩra biathara, tũgakĩona nĩ wega kana mheshimiwa akĩona nĩ wega ona kũmahe license na kũmahe insurance. Thank you muno. Njĩtĩkĩria twarie na ũmwe wa twarithia kibikibi, wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, twĩre hau kabere mũrekaga atĩa, nĩ mũragiagwo mũno nĩ maabithaa borithi? Thank you Victor. Njĩtagwo Paul Wabari. Wa mbere ithuĩ nĩ tũragiagwo mũno nĩ thirikari kũringana na tutihotaga kwa afford gũkorwo tũkĩrĩha insurance, na andũ aingĩ mũno matirakoragwo license, koguo nĩ tũrakoragwo na ihinda iritũ mũno, no nĩ tuonete nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa mheshimiwa Ndwati wa Ngũgĩ gũkorwo agĩtũhe insurance na gũtũhe license. Koguo nĩ tũraigua tũkenete mũno, na tũngĩcoka tũkĩrore maũndũ mangĩ maingĩ mheshimiwa ũrĩa twĩkĩte, no atũthondekeire barabara tondũ ta barabara citũ nĩ ikoretwo ciĩ thũku mũno, nĩ irakoragwo ciĩ thũku mũno, no rĩu so far thĩinĩ wa Mũgumo-inĩ ward kana ona thĩinĩ wa Gatanga nĩ tuonete mheshimiwa agĩtũthondekera barabara, na tarĩu ũngĩrora ona barabara ta ĩno rĩu ĩno mheshimiwa nowe ũtũmĩte ĩkorwo ĩgĩkĩrwo, koguo nĩ tũraigua tũkenete mũno nĩ ũndũ wa mheshimiwa Ndwati wa Ngũgĩ. Thengiũ mũno. Njoroge, njĩtĩkĩria twarie na mũtwarithia ũngĩ wa kibikibi, rĩtana rĩaku kũrĩ andũ a boda rĩu twĩ mwaka wa ũteti nĩ makoretwo makĩhũthĩrwo nĩ ateti, ũngĩmoria atĩa? Thank you. Njĩtagwo Paul Waithaka, chairman wa kũrĩa Mũgumo-inĩ ward.
na nä gå cokeria nduati wa ngå ngatho nä å ndå wa maå ndå marä a mothe atwä kä ire rä u nä tå rathomithirie anake ta 200 maheo license na rä u arä a mena license ciao nä makåheo insurance cia gå kava maå ndå mao nä å ndå wa nduthi ici ciao marathiä nacio nä gå må cokeria ngatho tå ramå cokeria ngatho nä wä ra må nene arutä te wa gå thondeka mabarabara na andå a nduthi sekta ä no ya nduthi nä hå thagio må no no nduati wa ngå nä amä kä rä ire akamä kä ra kä ongo kä igå rå nä gå tuä ka tondå andå aya nduthi ko matirä wä ra å yå mararuta mangä rä maå ndå mangä moru mareka no rä wä ra å yå wa nduthi nduati wa ngå nä awä kä rä ire må no akamahe support na akamateithia nä å ndå wa gå teithia nduthi ciao nä getha mone maå ndå mega rä aku andå a nduthi matikahå thä rwo nä ateti andå a nduthi nä tå rahoya må tikahå thä rwo nä ateti tondå ateti arä a maroka ageni maroka gå tå henia na njä ra ya må themba ti wega kå henagio na ti wega må henagio atä må gathiä kata maandamano ma mbara nä må kwenda mwä menyerere må no andå a nduthi tå tigå coka kå henio na nä å ndå mwega må no tondå nduati wa ngå nä arageria kwarä rä ria maå ndå maya ma nduthi andå matige gå thå kia maå ndå ma nduthi ndä rerwo tå ngä rä kia mataugä te maguta me igå rå no tå hä tie na njä ra ngå hä sekendi igä rä njitagwo Samuel Maina na ndä wa Gatanga no nä tå rahoya twä na må rå kå hoya thirikari nä tå rana tå thondekeirwo barabara no maguta marä o igå rå kamatangä tå igå ra matå gå thiä narä maguta magä tå gå thiä maguta rä wä ra å witå wa nduthi rä no twarä nä wagäthiä na mbere na nä wagä rä ra tondå nä guo wä ra wa nduthi nä maguta mahaimba rä tå kaiga nduthi wä ra å cio wokorwo keka wä ra wokorwo kambä rä ria na handå tå tirenda gå twenda kå rä a thigino itå rä thirikari nä tå gå thiä maguta na må tu tondå tå ngä å ka haha å rore wä ra witå rä wä ra witå wä thä må no wä thä må no tå kä rori twä ta jeshi na twä ta youths wä thä må no koguo thirikari rä nä tå iguä re tå gå ithiä maguta na nä twä theke twä ta jeshi ĩni thengio må no ngwä ciria nä wakä rä kia kå igua aya nä amwe arä a magå korwo makä gunä ka kana megå korwo makä heo license å må thä hamwe na insurance arä a makoretwo magä thomithio nä kä gä na kä a å kå ria wa matå ra NGCDF ya gå kå Gatanga na nä njå nä tå gå korwo tå gä ethana na må mbunge wa gå kå Gatanga andå atingå gä nä getha atwä re må bango å yå kana ena itanya rä a kå å twarithia na mbere na handå-inä ha må hå ri mbica witå Dennis Kabirũ kuma Gatanga kauntä ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia ngũcokerie mwaro mũndũ gwĩtwo Victor Kĩnuthia ũrĩ mwena ũcio wa Gatanga nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa ithano ũrĩgua mohoro na njĩra ndaya nĩ wona ciehanda thaa mũgwanja hĩndĩ ya Inooro mĩaraho niĩ reke nyumĩrie tũkonana naye mũthenya wa rũciũ rĩrĩa tabarĩra ya Inooro rũciũ tindia wega. Kiambu Marina Gardens marakwenderia na thogora wa 3.2 million na mirihire ni mihuthu na oho ni marakunyitithania na financial. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice in East Africa. The African Insurance Organization Annual Conference is coming to Kenya from June 25th to 30th at the Age Convention Center in South Sea. Are you in the insurance industry? Register today to learn, network, and do business with the rest of the African insurance industry. Visit www.african-insurance.org. Karibu Transafric College Thika, college ya kiriu iria ndongoria hari guthomithia arutwo na magatuika njorua cia mathomo. Transafric College Thika tutongoragio ni wendi munene wa kwenda gukuria taranda na gukinyaniria ikiro itangigerekanio. Tukoragwo na kundu kwega muno gwa guthomera hari athomi aria marenda kugacira na aria marenda kugia na kindu kia mwanya. Tutamburaga weruteri wa arutwo undu uria utumaga merutaniria makiria. Kwiyandikithia hura 0722-518-307. Transafric College Thika, developing people, inspiring future.
hena ihonia nyingĩ cia mathĩna ma mĩnyoo. Kwoguo aranĩria na ndagĩtarĩ waku wa mahiũ akũhe mũtaratara mwega wa kũhe mahiũ maku ndawa cia mĩnyoo nĩguo ũkinyanĩrie maciaro mega. Force 1 ĩhũthĩkaga harĩ mahiũ me manini na marĩa mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ ĩtonyaga kũrĩa mĩnyoo ĩhithaga. Force 1 ĩninaga mĩnyoo kaimana na ĩgacokia riri kũrĩ mahiũ. Force 1 nĩ ũndũ wa mahiũ matarĩ na mĩnyoo. The dawn of filmmaking in Kenya is here. What was that? It was a voice. School Flicks, in association with the Ministry of Education, presents the Kenya Schools and Colleges Film Festival 2022. Be part of the 6-day event that will witness the screening of over 350 films produced by Kenya's youngest talents from schools around Kenya. Join the screenings at the Tafaria Castle Center for the Arts. To be part of this event, register on View Tickets. Dial *487 *7#. The Kenya Schools and Colleges Film Festival 2022 from 27th June to 2nd July 2022. Ni shesheni ya Inooro TV. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Mam taruh tu mim tu. Kau kagi marari. Mo dari university na wana. Mama kiri tu mim tu haha. Wena weka go ine. Earphones ida sio be. We. Ogo toroko manga mwale wanyu kwa kinyari. Dad, kale ki wone kawara karoguo. Inakago. Yo. Nenda be ujire atiriri. Odra tigire twako magwetha ithano. Na ndarari ku. Na ngetirare hinge. Na murango rari. Ahingũrĩirwo no. Niĩ reke ngwĩre. O mwana nĩ anogetie. Tondũ mwana anduĩte rĩu nĩwe ithe. Arenda gwĩtua nĩwe rĩu we. Okay kũningaringĩra ngĩtio tuko. Isto cia rokiri ari mutengerie. Ona ndirarigirwo ko urari toro wa muthemba uri kutana igua. Hau atire no ndurajira. Atire no ndurajira. Ndatigite ndoiga wega atiriri. Ndakae kuhingurirwo. Umuhingurire niki? Oh, nigukena ngirakenire. Wigue mwana ni atengerio anyitwo, oragirwo nja. We nawe ri. Kuria atiriri. Guku ni gwakwa kana ni gwake? Ni gwake na ni gwaku.
hana ta uibete. Yani tata nginya cai nduri urahe ku. Ai, kae ukirire gwika atia? Karago. Wendo wende ta ngoma cerire guku gwitu ehubete thuti akirehe thina. Ndirona waru ici nicio nyuma gwetha. Nireke ngwire. Ino ni mboga nuthu. Riu ici biribiri nicio tukuria riu cuari. Tugikate na tutiri na nyama tukarega kuria. Ai tata niä rä tiganä skano niä no wamenya niä ona ndio ingĩũkĩrire thaa cigana nĩ ũkĩũmĩrĩria niĩ kũgĩka atĩa skano nĩwe ũnjĩtire ithe ndona nĩ ngũthiaga kumbĩka makara na nĩ ekire wega nĩ gũgwĩta tondũ rĩrĩ nĩ tondũ ndũrĩ kĩguni rĩu tumbũrĩtie niĩ nĩkĩo ndaigua hũtĩte tondũ wĩra ũrĩa tũrutĩte ona niĩ ona ndĩnyitĩtie gĩcuka gĩkĩ ũguo rĩ nĩ ng'aragu no na ngarigwo rĩu ona twamaumbũria rĩ nginya makara matirathi andũ amwe hoko nĩ ta matararuga na makara thikũ ici rĩu aca gĩa na wĩtĩkio nĩ megũthiĩ rĩu rĩ hĩndĩ ciothe thĩna rĩu tarora biribiri iria tũrenda kũrĩa yani nginya kũrĩa nĩ mathĩna nakĩ ũguo rĩ ona ngarigwo nĩ kũrogwo twarogirwo kana nĩkĩ kana niĩ rĩ hakwa nĩ kũrogwo ndarogirwo kana nĩkĩ ndũrogetwo we Ngai nĩ atũĩ mũndũ nĩ akinyaga mũico biũ tata nginya mũndũ akoigua rĩrĩ nĩ ekwĩyũraga ũkue we here bũrũri ũyũ atĩ ngue wĩyũrage ngacoka twacemanie na nyũkwa okiri-inĩ ngamwĩra wathire nĩkĩ nĩ gũkũrekereria ndakũrekereirie kana nĩkĩ we ndũngĩaria ũguo ndatiga kũndirikania cia mami ona nĩ ũrakĩndirikania na ũkanjĩkĩra kĩronda niĩ kata niĩ ndĩraigua ona ndĩakĩigua ũru tondũ mami nĩ andigire na mathĩna marĩa ndĩragerera tarĩ mũndũ warongirwo ndĩramenya ũrĩa ũroiga we rĩu inegene nĩ rĩa kĩma rũcinĩ no mũndũ ta ũyũ mũndũ mũgima nderu ciũiĩ kĩreru ũyũ ndĩmũtigage nyũmba niĩ ngathiĩ nĩndĩragũthekia rĩrĩa baba wanyu araria haha ndĩroka kũnegenerwo rũcinĩ nĩ ũndũ waku ũgacoka ũgatheka kago ndũkamũringe ithe wa kago mwana ũyũ ndakwĩrire ma hena kĩndũ kĩũru aranyua ma we rĩra ũnjĩre atĩrĩ kago wĩciragia ngũtigaga nyũmba wĩgĩtĩ kana wĩ metha atĩrĩrĩ nĩ breakfast tũranyua na nĩ kĩroko mwambĩrĩri manegene nginya breakfast ũgũrĩte kana ngũrĩte niĩ kago tabe ũrute earphones icio nĩ wĩigue baba ũrĩa arauga ndakwĩra wanjarĩrie kago ngũkwĩra na ũkwĩra rĩa mũico ndikũrera mũndũ mũrũme wĩna nderu gũkũ aigũmũtira yani dadi nĩ ũragũtha o mamu ndũngĩnjũrĩria mũtingĩnjũrĩria ndingĩkũrĩria na mũnagani baba tũgũkũhũra ithuothe we watũkirie nyũmba na twagithia thayũ gũtũkia gũkũ kago-inĩ rĩu mĩtugo yaku nocio ndihota kũrĩa rĩu aca tiga kwaria ũguo ndirĩ mami ndirĩ baba tata wĩna thĩna na ti atĩ nĩ kwenda nawe wĩna thĩna no atikĩna thĩna niĩ mamu wanyu akua rĩ nĩ niĩ etigire ndĩ thoguo na nyũkwa ũguo tũtirithanie kĩrĩa tuona tũkarĩa na twaga tũkanyua maĩ tũgakoma na mũtũrĩre no ũgũthonga no Ngai no arĩũka no ngũria atĩrĩrĩ tata tũtanjĩra to rĩngĩ no ũkorwo ũĩ rĩ ndũĩ wagweta ũhoro wa mami na baba ndaririkana nginya ndirĩ baba ngũria atĩrĩrĩ kaĩ gũtarĩ ũndũ ũĩ kaĩ niĩ kaĩ itarĩ baba rĩu no ngĩmenya ndeto ta icio na niĩ no mwana ndatigĩirwo na ndiaheirwo ndeto cia ithe niĩ ndiũĩ
ni uria njuwe ni ni njikarire ite icio cieri gia thoguo na kia nyukwa na ithe ndigukinyetie hau na nguoya ta mwana wakwa ndinagutesa ariama gitumia na kia nguri uguo tata ni tondu ariri no tukorwo ringi turathinika nawe haha uguo na ngorwo nginya ni ndi baba wi handu ringi ona ringi ni kibudesko fulani kana mundu mutongu handu ringi ona arigagwo ringi ona mwana wake athire kunani haha no guteseka ndirateseka eu no oi tata tiga kwirigithia no nangikorwo to kwirigithia ri ndungikorwo to baba nie korwo ni njui ingire ndakwira nie ma ndi mbere ya Ngai ndiui nie ndiui wina ma ndina ma take thaburia no kwanja ungirire maai turugaga turugi tunywe nyambe thige twaru tutu hena mugeni uroka muthuru wa kanitha no tige gucoka gwicokia tondu Ngai ni aroka gukurathima no uri ona wira na ndwithie haraihu no ukuona wira ngetwetikie ni gugaga tukaumira niguo atire mangi Mama beki we KRS. Eno flash de misareti ya kuiza igima. Mami sira shoraya yake. Ndongemenya wera wayo. Yani mami watwire ohoragira mundu mugima iratorangi. Thina waku wiha. He, niye mamire, he. Niye wako dio ura mutoneti oyo mwana. No ramija mijira. We. Ona mwana wako wa. Niki negere gwa kinya rina guku guogiuka. Kai mwari gwa rake nginyithia thi. Jo aramenera muru wa nyina ki arajuria iratu kari ndirahura rangi kai. Ya ndegero ria metha niki cireka ho. Mumenagira mwana o wako waki. Haya. Eki anyway, ntuke negetha i. Ndoka na mwana kwi haha. Na gitumi kia ndimureheri. Ni tondu we watuokire uku urere itotie itunio gutiro ndo makahota kwikira ugarutaga wira okuja etagwo Karangu Johnston Karangu atiriri to no atengera muno kujia Johnston Karangu ndera ukuria ati to no arehe mundu uyu ri o ni mundu wa wira na ndirona tari muguruki ginya mundu withugumeire wakere omoe atia ai Motora muthia out ciana cia ukamuria migunda ikigayo mwariku haya warauga atia niki urauga kende muonie kuria migunda itigarire kundu kwina raithi kilomita 2 kuma haria Kangundoro ndiguka ha mugunda ini ngoko gugitagwo Dagmar Kuluni Green Gardens haya niki ndume hau na wena thitima ukaide muonie iga igora gotire kendo gotari thukuru nayo ndikirio haha na maneibari maya kuragia tiriri ni macucangite bei nginya 380
na deposit oraigira ciringi 50,000 Ofisi cia juire. Ofisi citå rä ti harä a Ruiru bypass CNM center first floor. Dagmar Land Investment, we promise we deliver. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Mwafieko agedia twathie Kagundo road gwa Top Gear gotinagia ona nie ne kuondorete ne tozie. Oh yes, oni guo mugunda wa Top Gear goko Kagundo road dagika 10 tu kuma haha Joska barabara cia theinie tugatema wega kwena mae na zitima na ne koirire naguo thogora ri rakanyamuka we kunyitanite we ngoja ni gutinangia tondu tutinagetie ginyagia 595,000 only. Tuciarara Ruiru Town Greek Towers kana tuhorera thimu namba nio 0708 000 999. Top Gear ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Igorere kamera kajigue mohoro Maniki gaka karekire riu ndikiguagira mohoro ku Ngai wahorera thimu nake my sister. Hello, hey my sister, gutire oru ithe turi okuo ai ate kana gwake no ko ni muragetha ndangiukai tondu ni ithe wakago ne kuhurire thimu na twarie na ndamwira thie haria ikara Githurai marie nake he wira arenda kumuhe. Ai asa we ithe wakago ti mwega ti muru tondu riri makioine na my sister atanakuona niguo makiri ndugu. Ai asa reke tumwihokere mwana ucio ningi karagwa kiri mugima ona angimwika uru ri egukinjira kana akiume kuo. Asa reke tumwihokere tu please reke athie tu muore na ngoro theru athie akarute wira tiga kuona te kuhinyiririka. Aya fata no kumuhoera sawa sawa nigugikwira uria ngukiona. Aya theki igania kuzore wino ne ndoi eno ne bea ya mucie ai inafugwa ifugagwo mucie na igoro muno iwe no tayo ingihicite tenie cemanie na nyau ne atamburwo ithe tumenyerete iria cia nyumba guku nikuo ngiukire wira guku ni guthaka ai nyumba kutheinie TV ni ri hano ireta kona mugongo gikonyo ngai mwathani carpet nyumba yo alafu nguku iria ciothe na mathambutha na sausage mateaga kuguo fridge niwe ngai guku ngani kwega biu guku ni kwega biu maisha mundu araigwo guku no ature biu ndirakiona ni guthaka muno ine makari manene manyumba mathaka nginya tairo sasa riu tagikari kiria urona hau ngai urona kihana tena niguo gigithaka atari ngari njega biu guku ni kwega nini ndiriokaga guku riu angikorwo ndi guku no ukiagage guka ngai no nginya ngokaga guku
gwikitaga maita maingĩ nginya ũka-enjoy akĩrĩ gũthaka biũ ndagĩa kamweke gothe ũgoka tũgatinda nawe nginya ngagũtwara kũu fridge-inĩ nginya ndĩrerirĩria nginya kana ngome nginya gũkũ ũguo niĩ ndĩ gũkũ ũguo rĩgĩkomaga ũgoka ũkaingĩra nginya ngũkũ icio ũgakua ũkainũkia kwanja ngũkũ rĩ rĩu ndĩ gũkũ rĩ nĩ tarĩ gwitũ rĩu mahũnire rĩu nginya magĩcite burinji ngai we ndũgatarĩ atongu biũ ngai mbeca nĩ njega ma njiguĩra tha mwathani nĩguo niĩ ngakorwo Jehova Ngai nĩndoka mbere yaku Mũrungu ũrĩ tha ndagwĩta baba tondũ wĩ baba mũthamaki na ndirĩ na ũngĩ ingĩta baba mwega haya yani nĩ peti ciakwa mũrutire mũka gũthaka nacio haha no ũyũ nĩ kazini yakwa nĩ kazini yaku okire kũrehe jamsi he peti ciakwa tathiĩ na peti on na thiĩ na ndikana kuona gũkũ rĩngĩ nawe wĩna mũtwe mwega egũkĩte tu kuona kũrĩa njũkire wĩra